okay, uric acid, you read my mind correctly. Uric acid ino yumaga ku. Tondu maita maingi njigua mugitura tutikare nyama choma, agacumbi muingi, aganina ku uric acid yumaga ku irio-ini citu. Uric acid yumaga kuri breakdowns ya proteins kana indo cietagwo purines. Wona hindi ria mundu ari protein ni breakagwo down hari indo cieho cietagwo purines. Riu cio nicio cietagwo building blocks cia uric acid, the building blocks ya purines. Purines ni indo cikoragwo cia breakwo down na ciumanaga na proteins. Cia breakwo down nicio cithomaga cithondekaga uric acid. Kawaida ni gukorwo na uric acid thiini wa mwiri wa mundu. Na uric acid kanini gatikoragwo kena problem. No hindi ria yagia excess niho hekoragwo hena thina. Na gitumi kia uric acid gukorwo nyingi thiini wa mwiri wa mundu ni tondu wa maundu meri. Wa mbere ni gukorwo uric acid nyingi excessive thiini wa mwiri waku. Iyo niyo itagwo hyperuricemia. Hyper ni kuga kindu kiingi. Uric niguo turakiuga uric acid. Uricemia thiini wa thakame. Tondu na tugithima uric acid tuguthima thakame. Ogwa uric acid yakorwo nyingi thiini wa mwiri waku ni itagwo hyperuricemia. Ogwo ku niguo kumwe kuria gutumaga mundu agie na gout. Guoko kuku kungi kuria mundu gutumaga mundu agie na gout ri ni gukorwo mwiri waku nduri na hinya wa kweheria uric acid ino thiini wa mwiri waku. Ogwo ni takuga atiriri higo ciaku ciina thina ni tondu higo nicio iteithagia kweheria kana guthambia thakame, kweheria uric acid thiini wa mwiri wa mundu. Ogwo no ukorwo either uric acid ino ni nyingi kana mwiri waku nduri na uhoti wa kumieheria thiini wa mwiri waku. Ogwo thakame yaku igakorwo na uric acid nyingi. Condition ino tureta hyperuricemia. Ogwo kiu nikio gitumi kiria gitumaga uric acid ikorwo nyingi kana mundu agie na thina uyu wa gout. No ni hakire itumi nyingi iria gitumaga mundu agie na gout kana uric acid ituike nyingi thiini wa mwiri wa mundu. Kindu kia mbere muno ri Wambui ni mirire. Mirire itu ni gukora ithui andu aya twaragia ruthiomi ruru ni twendete kanyama muno, kanyama choma. Na kanyama gaka getagwo red meat ni kindu kimwe kiria ona tuthomaga na gako ni number 1 cause. Tugandi handagwo mugunda niguo tugaga. No undu wothe uria kiugo kia Ngai kiuga ni wendaga githimi. Na kana githimi ni kuga moderation. Moderation nako ni nyama urare ukaria in moderation. Ti ukaria nyama o muthenya. Kana wathie kuria nyama ukaria kilo ngima weika. Ogwo nyama iro itagwo red meat kana nyama ira citagwo organ meat. Organ meat ni take ta higo, ini, icio ni cire uric acid nyingi piu. Na niguo twicama ningo twago. Icio citagwo organ meat. Indo ingi ni hari seafood, ni hari ta thamaki ingi. No ntuika ithuĩ hi andu atukeragia uthimi tutikiriaga thamaki nyingi muno kana irio cia iria-ini. No ni hari irio imwe cia iria-ini ta iria prawn, icio cireagwo. Kumania na hau ni kindu gitagwo obesity. Obesity ni tumaga mundu agie na uric acid nyingi ni tondu mwiri waku ni wagaga hinya wa kuhota guthambia uric acid iyo. Ogwo uric acid igakorwo nyingi thiini wa mwiri waku ni tondu wa kuremwo kumieheria, ni tondu wa higo kuremwo ni kumieheria thiini wa mwiri. Undu ungi ni mirimo, murimo ta wa shukari, murimo wa pressure. Iyo ni mirimo itumaga uric acid ithie na iguru. Especially mirimo ingikorwo ndiri controlled. No shukari ingikorwo ni controlled, diabetes ni controlled na hypertension ni controlled, ndungikorwo wina thina ucio wa uric acid kana uric acid ukorwo nyingi. Thina ungi uria tumaga mundu agie na gout ni gukorwo wina dehydration. Dehydration ni kuga mwiri waku ugakorwo nduri na mai ma kuigana. Ungikorwo nduranyua mai ma kuigana, higo ni ciremagwo ni guthambia uric acid. Na uric acid tugira ni byproduct. Ogwo tugire ni tagiko kiria kiumaga
wona waria proteins nyingi protein yario iria protein ya njega ya nyuo ni mwiri kana yario ni mwiri ino njuru ireherio ni tureta uric acid iria yumire na ka product kana tugwetaga purine oguo hindi iria waga kunywa mai ma kuigana mwiri waku nduri na mai ma kurehe kindu gito homeostasis homeostasis ni getha kuhota ku balance cumbi waku wa mwiri muthambirie wa higo uguo ugakorwo we dehydrated niko kunywa mai ni kindu kiega ukorwo ni uranywa mai o lita 2 kana 3 o muthenya ni wega ni tondu undu ucio ni uteithagiriria uhoro wa higo korwo ugithambia uric acid uria kwagirire uguo ngikorwo hindi ciothe ni urathie gwiteithia no konaga mathugu maku ni very concentrated ugakora ni mena rangi ungi wa yellow muno ni wagirwo kuongerera uhoro-ini wa uhoro wa kunywa mai undu ungi utumaga uric acid ikorwo ikiongereka thiini wa mwiri ni dawa tugikorwo mundu hena dawa aratumira na muno na ta he dawa ya hypertension ira ciitagwo diuretics diuretics ni dawa ira itumaga mundu eteithie muno teho itagwo Lasix ni gatawa koikaine muno ni andona ni makoe nginya guku gicagi-ini getagwo Lasix ugatawa kau ungikorwo ni uhetwo Lasix ni ndagitari no nginya ikare agiguthimaga uric acid nigetha yonekane kana ni irathi iguru nigetha ingituika ni irathi iguru umenye riu nigetha ndagitari ahote gukuheria gatawa kau ahote gukuhe dawa ya muthemba ungi njohi ni ngwendaga kurigiria na kugweta ni tondu no wagithoma meciria makwa na no eka wega njohi ni kindu kimwe kira gitumaga uric acid ithie na ithi iguru muno na kiria njohi ikaga ni gutuma wa mbere ni tumaga uric acid yongerereke wa keri njohi ni tumaga higo ire muone guthambia uric acid uguo ni tumaga capacity ya higo igakorwo ndiraruta wira uria kwagirire ni tondu ini na higo ciraruta wira kugeria guthambia njohi na ugakora hindi ria andu ruthiomi ru turaria ni muno maragituthikiriria makoragwo mena kanyama na gacohi mendaga cigeka atia cigatwarana na riu hau niho kiuria uria ukunjuritie kana atumia ni manyitagwo kana murimu no wa thuri uguo gukora aria mendete kunyitithania tundu tutu tweri muno ni athuri ni magithie na haria itegukiuga haria uria hagitagwo magithie makorwo ni ganyama kau ni arire kilo ngima ya kaburi na ni acoka ni anyua njohi nyingi biu gout riu no nginya ukorwo cawani ni ndaigua meragwo roma kanyama wani uigura tumia aria angi maiguaga niguo hau ni toigua horo no riu ati ni uigua kanyama gaka na especially ga gucina kena uhoro wegemainie na acid uric acid njohi taguo so twero tukaria na githimi na moderation ya gucina no nyende kumenya atiriri nikio tanaguo karega gukaranga ka dry fry karega turutaga twendete kuruta twekira gitunguru but gaka ka kuchomari kaka ga gucina ni ura insist muno atiriri no gakorwo kena hazard makiria ukira icigi ginya cia gukaranga ona kana gucamura na kana maundu maria mangi niki kigi gitwikirwo gwatini wa gukorwo twina gout tondu no igwa ginya atumia ti ati twina excuse ya gukorwo tutingigia gout na ningi hitare iyo ni direction imwe njega ya kuonereria mundu ati ni afatarite kwambiriria kurorwo maundu-ini ma higo tondu ni wagweta ati it is one sign ati higo cia mundu ti njega tondu itirahota guthambia uric acid wega thiini wa mwiri wake gicunjini gia kiri kiuria giaku ki hamwe roreri 22488 ndukareke tukiona twashuka gicunjini gia kiri na gia gatatu. Onde at 30 Jetago Alexander John Mtume mahinda maya ni ndira celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa kuma o matuko-ini maria ndakoragwo Joy Bringers gihura gita nginyagia mahinda na mahinda maya tugikongwira Jonde at 30
nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Nani FM Jagaman, I will be there. Etha mũtarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa career yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Munene, muiretu uyu riu ni muguruki. Arauga arenda kuonana na baba wao. Ndui kwaranĩrie na iretu. Mutware athie akone baba wao. Haya, oka. Hĩndĩ ĩngĩ we ũrarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ ngari. Na hakuhĩ unĩke magũrũ gĩthũngũtha mbura-inĩ. Na thaa ici ũrĩa ndĩrona, ũrenda kũgũthwo nĩ ngari. We, ũtigĩrĩre nĩ wera Shanti, akũnengere bagi yakwa, na ũtigĩrĩre indo ciakwa ciothe nĩ wacibanga hau. Na mwendwa, ndũgatige uniform yakwa. Shokereria na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora ciũria ciaku thĩinĩ wa social media thĩinĩ wa page ũrĩa ndagĩtarĩ ndakwĩra ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũteithanie igũrũ rĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ gout iria tũrathoma hwainĩ twerwo ciĩgĩmainie kana cirehagwo mũno makĩria nĩ tondũ wa accumulation ya uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ. So Dr. Shege Mwangi nĩ orthopedic surgeon akoragwo kũrĩa Kenai Center mwena wa Thika na nĩ akoragwo na kliniki mũthenya wa rũciũ Wednesday na mũthenya wa Monday. Good. Na nĩ wega mũno andũ aingĩ nĩ matũheaga very positive feedback uhoro-inĩ wa mĩrigitĩre yaku na Ngai agĩkũrathime. Aya na rĩu tũkĩrora twakũria atĩrĩrĩ nyama choma na twĩna nyama ya chemsha, twĩna nyama karanga, twĩna ka wet fry, ka dry fry, o ĩrĩa twĩnayo, but ya choma nĩ ũra insist tũngĩhota tũtige. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mũrugĩre. Angĩkorwo nĩ choma ĩrĩa ĩrugĩtwo tu na gũcinwo, nona nginya hena smoking effect, hena smoking effect harĩ mũharĩrĩria wa nyama ĩyo. Na andũ manyite wega, ndirauga nyama choma nĩ njũru, ona ndirauga nyama nĩ njũru, no kĩrĩa gĩkwendwo nĩ kĩ? Nĩ moderation, nĩ gũthima. Tondũ angĩkorwo rĩu kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩaga ona wet fry, ona dry fry, icio wambui ũragweta, ũcirĩe o mũthenya o mũthenya o mũthenya, bado effect yacio no njũru biũ. Kana ũkarĩa na ũkarĩa nyingĩ, bado effects irio harĩa. Uric acid no ĩrĩingĩha tondũ proteins ici no cirĩ breakwo down nĩ enzymes iria ciĩ mwĩrĩ, na cia breakwo down no cirĩ breakwo down hega component kana ga compound karetwo purine, na ka purine kau no karĩthondeka uric acid. Rĩu ũngĩgĩcoka ũkorwo wĩna factor maũndũ marĩa marangĩgĩrĩria uremwo gutheria thakame yaku kana higo yaku ikorwo ndirathambia uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ũgĩe na hyperuricemia, marigĩrĩrio mohoro no ũrĩnyitwo nĩ gout. Ũguo kana nĩ choma, kana no rĩu mũno choma no wamenya nĩ itwaranaga na kĩ? Na njohi. Rĩu acio nĩo mũno makoragwo hamwe. Tondũ choma mũno matwaranaga hamwe. Rĩu nĩ ũgakora ũndũ ũcio ena riski nene mũno. Na nĩ harĩ ngurubu ingĩ ya andũ
tutigakĩoe gũkiuga no njohi no mĩrĩre no choma nĩ harĩ andũ angĩ makona genetic predisposition ũguo gakora thĩinĩ wa family yanyu rĩ mwĩna genetic predisposition ya gũkorwo hena kaenzyme keho gatarĩ ho thĩinĩ wa mwĩrĩ waku karĩa gagũteithĩrĩria breakdown ya nyamũ ici cigwĩtwo uric acid kana clearing ya uric acid ũguo genetic predisposition ugo kuri andu family ingĩkorwo nĩ iranyitwo nĩ uric acid no ti atĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe mangĩtwagweta no ĩyo ĩgakorwo nĩ grupu nini kana nĩ percentage nini no percentage ĩrĩa nene nyitagwo nĩ gout nĩ tondũ wa lifestyle meikarĩre ya lifestyle haya Pastor Willy wa Viewpoint araturia atĩrĩrĩ tera ndagĩtarĩ ndĩ tuned biũ na ũmũria atĩrĩrĩ maru njiguaga ta mena mũthaiga joint ĩyo rĩ nĩ gout hihi niĩ ndinanyita mũthaiga anga kugatarĩrĩ ta mena mũthanga nĩ tondũ wa maru kũgamba korokoro waceria ũguo rĩ ũngĩcereirwo ũguo iwe nĩramba korokoro ĩyo nĩyo ĩtagwo crepitus na crepitus ĩkoragwo ĩkiuga cartilage nĩ tarũkĩte cartilage nĩ kĩrĩa gĩteithũranaga ihĩndĩ na ihĩndĩ kwaga gũthĩana na mũndũ no akorwo nĩ gout tondũ gout ĩyo yethondeka rĩ nĩ thiaga na ĩgathondeka wũimbo tũu thĩinĩ wa iru ũguo rĩ wahota gũkorwo gout nĩ kĩndũ kĩmwe kana wahota gũkorwo nĩ mũrimũ ũrĩa wĩtagwo osteoarthritis wa cartilage gũkorwo nĩ itarũkĩte ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩkahutania na nĩkĩo aceria iru rĩkaigua nĩ rĩraruta thauti ta icio ũkaigua ta wĩna mũthanga thĩinĩ ũguo nĩ wega one ndagĩtarĩ nĩgetha tũhũre mbica na tũthime tuhote kumenya kĩrĩa enakĩo nĩkĩ na kĩndĩra gwafa mũkarori atĩrĩrĩ ĩnyitaga ciĩga irĩkũ mwĩrĩ-inĩ gout tũmũcokerere tondũ ngwĩciria nĩtũkũgwetete nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩu nĩ tondũ gout nĩ nyitaga ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ no mũno mũno nĩ nyitaga marũngo either marũngo manene kana marũngo manini nĩ nyitaga kĩgokora na nĩ tondũ wa gout ĩthondekagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo hyperuricemia deposition ya crystals ici thĩinĩ wa karũngo ũguo handũ hothe hena karũngo kana nĩ twara twa moko kana twa magũrũ maru-inĩ kĩgokora-inĩ handũ hothe hena joint nene very active no gout no inyite marũngo mothe ciũria nĩ nyingĩ iria twĩ nacio ndĩrageria kũrora haha na nginya tarĩu andũ me haha ũguo arĩa maranjĩra atĩ tafadhali ndagĩtarĩ atũririkanie kũrĩa tũngĩmũkora no he mũndũ ũrahe kesi haha ũguo thĩinĩ wa WhatsApp akanjĩra atĩrĩrĩ arĩ na thĩna wa higo na ona citanathiĩ mũno makĩria tanambĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ just before I began dialysis the doctor challenged me njĩkwo test ĩyo special ya kũrora ũhoro wĩgiĩ uric acid na gout na hau niho ndonekanire ndĩna thĩna wa autoimmune is it related in any case and can they get worse kĩũria kĩu nĩ kĩega nĩ tondũ wa mbere mũndũ ena kidney failure tondũ higo rĩ nĩyo ĩtũmaga ĩthambagia kweheria uric acid ĩkauma thĩinĩ wa mathugumo na nĩkĩo mathugumo makoragwo na kĩndũ metagwo urine mathugumo metagwo urine tondũ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo urea na urea nĩ from uric acid ũguo rĩ angĩkorwo ena thĩna wa higo mũndũ no akorwo ena thĩna wa gout na nĩkĩo rĩu higo mũndũ rĩrĩa arekwo dialysis nĩ gũthambio ũrathambio na kĩndũ kĩmwe gĩthambagio thĩinĩ wa thakame hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekwo dialysis nĩ uric acid autoimmune nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩno ĩmwe ya autoimmune ĩpredisposaga mũndũ gũkorwo na uric acid igũrũ ta mũrimũ wa SLE ĩrĩa ĩtagwo lupus na scleroderma mĩrimũ ta ĩyo nĩ harĩ imwe ĩrĩa ĩpredisposaga mũndũ kana andũ mena mĩrimũ ĩyo rĩ mena chances nyingĩ gũkorwo na uric acid igũrũ gũkĩra arĩa matarĩ na mĩrimũ ĩyo haya Wambo sasa does it mean uliza daktari the more you urinate the more you are servicing your kidneys this is because the more water you drink the more you urinate kĩũria kĩu nĩ kĩega nĩ tondũ o ũrĩa ũreteithia kaingĩ ũguo nĩ kuga noguo higo yaku ĩ active noguo ĩraruta wĩra wa gũthambia thakame no rĩu ningĩ nĩ gũkĩrĩ thĩna ũngĩ wĩtagwo polydipsia na polyuria polydipsia nĩ kũigua wĩna
wina nyota uguo ni gukora handu ha mai maria tuga mundu anyue lita 3 ri uranyua lita 10 kana uratunyua lita 7 uguo no nginya uguo no gwiteithia maita maingi no gwiteithia maita maingi uguo ningi ti wega ntaru naguo kugia na kindu gitagwo polyuria uria wina polydipsia wina kiu kingi no kugia na polyuria kwenda gwiteithia maita maingi na hindiria ureteithia maita maingi ni uraruta elements ingi ta cia cumbe uria witagwo sodium na ni ugukora ni tondu wa gukorwo ni ureteithia maita maingi mwiri waku ni ukunyihia cumbe ucio witagwo sodium nima ni ugukiruta uric acid no he maundu mangi ugukire ugu tuhendaga old mothe ni moderation no ndu wothe ukagia na githimi aya gutukania ciore ici tondu guciria ndu ni magia na scare ya diet aya ugeka retirombo so if one takes a lot of tea instead of plain water will it work the same ugena kia koria territory ndagitari atiriru tumatumbiri no turehe wibo cio he tondu wa uric acid shabiki wa uria ndagitari na yuga ritwa batauga na shabiki witu aya so how neho turi ndagitari he okay riu nyambire hau haitumbi itumbi no protein o ta nyama oguo ri hena chances ungiria matumbi maingi ningi excess bado ni ora challenge kidini yaku gukorwo ndiratheria thakame uria kwagiriire oguo again ni in moderation oguo andu ni magirwo kumenya oguo hau hangi ni kugite uhoro wa cai na mai cai ri ti mai ni mai matari na kindu oguo mai maria tukoragwo tukiuga in addition to kacai karia uranyua ri ni mai macio mai pure mai ma kunyua ni mutuga mundu anyue lita 1.5 nginya 3 icio nicio mai maria required thiini wa mwiri udakae gutara maria mecai-ini tondu maria mecai-ini mena iria mena cukari mena macani so that is not water mai macio ti the same mena content nyingi aya na kindu ngwa murangari kindu kiramu makiene kamuratina agakiuria riu kamuratina ri niko no karehe gauti riu muratinari naguo ri again is in moderation tondu tugire ore uranyua nyingi maita maingi niguo ura challenge system yaku ukahota ugakorwo ina excess tondu riu njohi kiria yikaga na muratina kirio group ine ya njohi kiria yikaga ni ku increase uric acid gukorwo iguru hyperuricemia ogwo gikorwo uranyua maita maingi no maita maingi no na kamuratina hii ringi ge gwitwara no na kanyama choma kana ona kachemusha kana tubukiza uguo ni ukora ni ura increase the quantity ya uric acid thiini wa mwiri waku goria kiuria my late father Mr Simon Muturi na huruki ohoro ahurukire mwaka wa 2013 ngai muhuruki ohoro we ndagigano muno baba tondu ni endeire gacohi gake na kanyama gake every day gwiciria ndagaga akoroti nyama ni mboco na agia gout ugo uratariria ndonire ibete hahu gukigokora-ini na kiara gia kuguru and one day inflammation yo tondu ni aturagwo muno nginya twahavaga ri kuruta ice fridge umuikirikie kuguru nigetha at least aigwerwo ni rwahorera but hindire ature guturika ri aturikire ikiuma kindu kia white kana kanyamu ka white ni gatukau thank you very much riu ri kaukurereru kau ri getagwo toffee kana toffee hindira uric acid oigwa ni cira gethondeka igatuika crystals ni take hihi ni ta hindira kuura mbura ya bebe uguo niguo ungitema twathie tuteme kawimbo kau ri niguo tukoragwo kahana tondu crystals ci depositire hau joint-ini na yaimba joint yagia na ruo yatunihirira na yakorwo ina tension yakorwo joint yo ina tension fio ni tondu crystals icio ni cibanganite hau ri nikio warenga ukoraga takitari kindu kia white ni tondu wa crystal nigo turacita crystals ogwo crystals ni ria cibangire hau thiini wa joint yo ri na kanyama kau niko ndakwira getagwo toffee ugwitagwo gout toffee niyo ikoragwo ikindu kimwe kiria gituteithagia kumenya direct ino ni gout ugwo wagatema thiini wako gatikoragwo na mai thiini wako ndikoragwo i maso thiini wako ndikoragwo i maguta ikoragwo i crystals icio cia white na no cikorwo haha kigokora-ini ciara-ini cia maguru maru-ini ugwo no ci deposit handu hothe hena karungo complications cia doubt
gout nä irä kå Dr. Shege kana hi tarä tutanathi harä complications kana no twambe tå rore å horo ingä mä rigitä rä na tå tarä nginya tå rarora mä rigitä rä nä ngå iguaga nä no nyende kå rä ria roreria kwa ndä morä ria atä rä rä andå me hatä ka wa arthritis na andå hi tarä ngä mena gout he handå mangä tuä ka related må ndå ya arthritis na hatä ka ya kå gä a gout and vice versa må ndå gä te gout nä watwä ra risk factor ĩmwe no akorwo ahatä rä irio nä kå gä a må rimå wa higo kana still nä abatiä gå korwo akä rorwo no atwä ra nä high risk wa må rimå wa higo koguo arorwo akorwo må ndå ena må rimå wa gauti Dr. Shege nä ciugo ciake ndäracokera at least to make sure no arorwo higo properly haya but on the other hand arthritis gouts arthritis he handå ciratwarana they are related nä tondå ona gout rä wona wagä gout is hau nä deposition kana gå korwo wä na hyperuricemia na no ikorwo wina gout no ndire irakinyerera marungo-ini kana no ukorwo wina hyperuricemia no bado nduri uragia na deposition ya crystals no wage na deposition cia crystals thiini wa marungo ri no witagwo gouty arthritis uguo arthritis nä cia mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ osteoarthritis nĩ kũrĩ rheumatoid arthritis nĩ kũrĩ gouty arthritis uguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na depositions ya crystals ici thĩinĩ wa tũrũngo twaku kana thĩinĩ wa joint ciaku ĩyo nĩ ĩtagwo gouty arthritis na kĩndũ kĩmwe gouty arthritis ĩkaga nĩ crystals ici nĩ ithiaga na igathũkia cartilage na ciathũkia cartilage wearing out of the cartilage nĩ mũndũ rĩu nĩ agĩaga na osteoarthritis eventually nĩ tondũ wa joint ĩyo gũthũkio nĩ crystals ici kana nĩ tondũ wa hyperuricemia gũthũkia joint ici kĩndũ kĩngĩ joint ici kana nĩ deformation ũgakora joint rĩu nĩ nginya karũngo nĩ kagonyokire nĩ tondũ wa ũrĩa uric acid ĩyo ĩdepositĩtwo karũngo nakorwo nĩ kĩara nĩ kĩimbu no nĩ kĩgonyoku ũguo mũrwaru ũcio agakorwo ena gouty arthritis ũguo gout no ĩrehe arthritis no arthritis tutingiuga nä kå arthritis ndängärehe gout no må ndå wä na rheumatoid arthritis må ndå wä na osteoarthritis ucoke ũgĩe gout wĩ na higher chances cia osteoarthritis gũthiĩ na ihenya kana progress faster gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ ya rheumatoid arthritis kana osteoarthritis. Good. Ngĩamũkagĩra kĩrĩa gĩaku kĩngĩ kĩrĩa kũrũmĩrĩria tuoka nĩ ngũkũrĩria ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ mainie test ĩrĩa mũkoragwo mũgĩka tondũ ndaigua ta harĩ a specific test nĩgetha ũrore uric acid ĩkinyĩte ha koguo nĩ kuga atĩ tũtigũthimwo gĩthimo kĩrĩa tũingĩraga thibitarĩ gĩa kawaida atĩ tũgathimwo thakame hana atĩ kana HPC full himo na njĩra nguhĩ koguo nĩ kuga test ĩrĩa we ũgwĩtia ndagĩtarĩ nĩgetha ũrore uric acid nĩ specific rĩu nĩgetha twambĩrĩrie kũrigitana tũcoke tũrore kana kwĩna complications cia gout no nĩ wakĩigua atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũhigo twahĩa tũmani twahĩa anga nako to rĩu nĩ twerwo atĩ nĩ high risk tũnyamas tiguo rĩu nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ twambe twamũkĩre matemo ma mohoro ndũgathi haraya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Maria tukuharirie inoro hwaini maabitha eri a borithi kuohwo mĩaka 35 magĩkuruhanio na njũragano. Ene thibitarĩ wa Medhill kũregana na riboti ya thũgũrĩ ya ciĩga thibitarĩ-inĩ ũcio. Na atongoria ethĩ gwakĩrĩria mwaki wa mũng'ethanĩro ndũkahore. Marito makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Marindad Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Marindad nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Marindad. Marindad makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ kĩega agũtwara njĩra njega na makwenderia kĩndũ matiendĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca.
Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩre mwe tũgĩkinyanĩre mũthenya wa gatano tarĩki 1 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ĩthĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogwa nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda tũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Where uthie maundu ma urandehera haha magotoma nduka yako ihingwo baba wanyu no akorwo akũgũrĩte haha no ningĩ macini ti njega koguo ndingĩgũteithia. nitwacokereria tugicokereria thengio ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ndĩrona feedback nyingĩ mũno makĩria inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria horo ndũmwe na nginya gũtũmĩra nĩ harĩ kĩũria tũrorio haha nĩ mũnene wa Moi wa Stima kũrĩa atĩrĩrĩ thengia ya gout kuonekana na maitho nĩ harĩ ndariri ingĩ cingĩonekana mũndũ amenyekane arĩ na mũrimũ wa gout. Nĩ harĩ ndariri nyingĩ. Wa mbere nĩ ruo, ukaigua tũrũngo nĩ twagĩa ruo, ukaigua ukona tũrũngo nĩ twaimba tũgatunĩhĩrĩra na tũkaremwo nĩ gũcera. No ndariri ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ kũimba, kũgĩa na tũimbo tũu tũraita tofi. No ũndũ ũrĩa mwega biũ nĩ mũndũ gũka thibitarĩ nĩgetha tũhote gũthima, tondũ he ithimo iria tũthimaga nĩgetha tũhote gũthima na kũmenya kana uric acid yaku ĩ igũrũ. Na twathima uric acid yaku tuone ĩ igũrũ, rĩu hau nĩho tũkera mũndũ ĩno nĩ mild, nĩ moderate, nĩ severe, na kũringana na ũrĩa uric acid ĩhana ĩyo nĩ ĩtagwo hyperuricemia. Rĩu tũgagĩthondeka mũrwaru kũringana na level ya ũrĩa uric acid elevated. Na nĩ tũkũranagio horo ingĩ ndariri nĩgetha tũthiĩ harĩa harĩ test. Ũguo ndariri cia gout wa mbere nĩ gũkorwo mũndũ nĩ ũraturwo nĩ marũngo, non-specific symptom. Kĩambĩrĩria ĩkoragwo non-specific. Wakorwo nĩ ũraturwo nĩ marũngo na warora gĩtũmi ũkaga, wakorwo ndũkoragwo na rheumatoid arthritis, ndũkoragwo na osteoarthritis, ona hĩndĩ ĩmwe wahota gũkorwo tu no kĩrũngo kĩmwe tu kĩratura. Rĩngĩ wahota gũkĩra tu ũgakorwo nĩ waturwo nĩ nyarĩrĩ, kana ũgakĩra tu ũkaigua nĩ waturwo nĩ twara twa moko. Ũguo ruo nĩkĩo nĩ ũkoragwo ndariri ya mbere. Ĩgathiĩ ĩgakinya rĩu ũhoro wa crystals ũrĩa tugire crystallization, kana crystals ciatuĩka deposited thĩinĩ wa tũrũngo. Rĩu no mũndũ arĩu anjagia kũgĩa na wũimbo, ũkagĩa na wũimbo ugacoka ukaigua ruo marũngo rĩu maingĩ. Wagĩa na wũimbo na joint na kana ona ciara harĩa kana kĩrũngo kĩrĩa kĩa affectĩtwo gũtunĩhĩrĩra, ugacoka rĩu ukagĩa
na kaũimbo rĩu kau tũreta toffee icio nĩcio ikoragwo mũno rĩu ciĩ dalili toffee gout ne kau kagenia gatikuriganira kau toffee gout ugire kanyamũ karĩa kahoiti akorwo kahana bebe ya bura hĩndĩ ya bebe ya bura kana ice ya fridge ũguo tiguo exactly kana rĩrĩ he kĩndũ tũheaga ngũkũ gĩtagwo calcium Christ yo no amĩona calcium crystals ta ũguo rĩu yes ũguo icio nĩcio cikoragwo ciĩ dalili mũno no mbere-inĩ mũndũ no nginya wakorwo ũkĩrĩrwo gĩkarora ũgakorwo predisposing factors rĩu ũngĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ tũmarũngo na kana nĩ ũraimba ũraigua nĩ tũranyitithie tũraimba na nĩ ũramenya nĩ ũtũire ũrĩaga mũno nyama choma nĩ ũnyuaga njohi nĩ wega gwĩcirĩria no ũkorwo hihi nĩ ũrathĩnio nĩ gout haya nĩ tũkwĩranĩte kwĩra mwĩroreri ũhoro wa rĩrĩ test tondũ ndaigua uga atĩ mũgũthima uric acid thĩinĩ wa thakame no ũgũtũmana tu mũndũ athimwo na hau thiũrũrwo full hemogram thiũrũrwo na hau thakame hana te kana nĩ harĩ gĩthimi specific kĩrĩa ũtũmanaga nĩgetha ũrorerwo mũrwaru waku uric acid level ciake cikinyĩte ku yes rĩu gĩthimi kana nĩgetha to make diagnosis tondũ rĩu mũndũ oka nĩ tũragia symptoms na tũgacoka tũgagũthima iyo nĩ tagwo physical examination rĩu taka physical examination na harĩ history taking tondũ ndagĩtarĩ no nginya oe history nĩgetha one kana hena ici tũrauga nĩ predisposing factors kana causative factors twarora predisposing factors na causative factors uthomithagia maũndũ maingĩ mũno Dr. Shege nĩ harĩ na tofauti ya predisposing na causative predisposing nĩ kuga agĩkorwo wĩ obese for example that is a predisposing factor yani indo iria cingĩkĩra mũndũ hatĩka-inĩ no angĩkorwo nĩ wanyua njohi na nyama icio nĩ causative tondũ no ũkorwo direct ĩyo na direct correlation atĩ warĩa nyama nyingĩ na njohi nyingĩ nĩ ũkũgĩa gout nĩ causative factor na hena predisposing rĩu harĩ tũkĩoya history no nginya tũrore icio tũcoke tũthike physical examination rĩu tweka physical examination nĩho tũgũthiĩ kũrĩ tests na test iria twĩkaga ya mbere nĩ ĩyo ĩgwĩtwo full hemogram na full hemogram ĩtũteithagia gũthimwo thakame nĩgetha tũhote kũrora kana hena infection kana kinga ciaku cia mwĩrĩ ciĩ sawa na twarĩkia kũrora ĩyo ĩtagwo full hemogram na nĩ ũkũmĩgwetete test ya kerĩ twĩkaga nĩ test ya higo nĩyo ĩtagwo kidney function test kana renal function test tukarora higo yaku ri ni iratheria ina sodium sodium yaku ni njaga thini wa mwiri chloride na potassium na tugacoka ru tugeka test iyo itagwo uric acid levels kana uric acid assays uric acid level riu ni uhota guteithia tondu ni koragwo a ratio nigetha tumenye ratio no iguru muno kana ratio no iha gatagati-ini kana ratio no iha hande riu wona twarikia kumenya uguo riu ni hota tukuhota kuinterpret test icio nigetha riu tuhote gukurigita good twambiririe kurigita ndagitari ni ndona ciuria nyingi tiganite mwiroreri gutire kiuria gyaku tu ignoraga no riu mwiroreri ta riu thaa ici ni kuri andu ingi maranjuria muno muthe ndona kiuria ta inya ugu ithatu ndirenda tu divert ari gauti ndagitari tukaigwa wasi bado tuko ndingienda guku twara ndathio kana njira tere ya muranga nyoka pana but andu ingi ni marori uhoro igi makinya kurugama makaigwa ni maganda makinya na thi na ngahota kurugama ringi uhoro wigi gukorwo hitaringi he kiuria kigigwanete ruo makinya still kana no kurehe gauti uhoro wigi teru mutumia njira no amoparatire gatundu ndimuhe namba yaku na riu macio mothe so riu nikio he itarege mwiroreri no turemo ne gukorwo tugikuriria taru nginyo gikuga ati ni akoragwo na ruiru he's 21 and 10 kwage na hewa kaigwa ruiru na tene ni akoragwo na thina wa nerves kana no ciukanire handu baru ngona atire twacio ya mwiroreri wituri ni tukwaga ku hinyia uhoro wa gauti na iyo ni topic tondu ni ndona ni muria ciuria mothani thano ciegemaine na ruo rwa makinya murugamitwe na kana muikarete the kuigwa kuhe here riu githe topic tukorora good but for now gatwabe turore horo wa gouts ando mwathani riu koguo ri twi haha the test specific test iri gutumana haya riu tweka test iri cia full hemogram tweka test ya kidney function test na tweka test cia uric acid na nigetha tuheli ici cietagwo differential diagnosis to confirm kana mundu uyu ri muraru uyu ri no akona rheumatoid arthritis ugo ni tukumuthima ona hi test ya rheumatoid factor nigetha tuone na tungiciria hi no akorwo na thina ungi
ta wa lupus mirimu area twitaga differential diagnosis ogo ni ukora ni twamuthima test taingi cietagwo antinuclear nigetha ANC ANAs icio cietagwo antinuclear antibodies nigetha tuhote ku differentiate na nigetha tuhote gukorwo na accurate diagnosis no ri wega uri ukoragwo wiho twathima uric acid na tuone iguru it is almost 100% iyo ni hyperuricemia na niyo gouty arthritis wona twathima uguo ri tugogiuka treatment na treatment ni tuheanaga dawa iria ithiaga ku reduce levels of uric acid na dawa ingi dawa ni mithemba iri ni hari iria inyihagia level ya uric acid na ni hari group ya dawa icio na ni hari dawa iria iteithagia higo kuruta uric acid teho itagwo allopurinol ni very popular ani ukoraga ringi hi wathi andu bakinywa njohi na kuga na allopurinol gakwa ri ni ndekueire nigetha gathie gatherie so koguo mehagie makimenyaga hena kani na ni mamenyaga ringi hi ni gauti yako ni kuwa mundu akiwa gauti yako wona ndanywa weekend nywe biu hindi yo Monday gauti yako no igokira uguo ni hari dawa cia mithemba ni mathia makegurira atwagetaka allopurinol allopurinol no ru matigagithi kwigurira matigathi kwigurira tondu matithimitwo na ugakora part of treatment ni kindu gitagwo lifestyle modification lifestyle modification akorwo riu ni mirire yo tugaki discuss mundu akiagirirwo kunyihia akorwo ni njohi akorwo ni nyama choma icio uria cingenyiha akorwo ni mundu ina obesity uria angika exercises na akorwo fit akorwo ni mirimu ya shukari na pressure ikorwo i control ogwo muthondeke wa gout ukoragwo multidisciplinary madagitari maingi tunyitanite hamwe nigetha tuhote guthondeka murwaru uyu witu no angikorwo ena tuwibo tutu na ni tuwibo tuthukitie joint ni tuthiaga ringi tugeka surgery ya kweheria tophi icio gout tophi na guthondeka ngothi uria yagireire akorwo ni joint igonyokete tugathi tukarunga joint iyo nigetha ciara ihote kwitwara wega either kana ni maru tuhote tugeka operation ya guthondeka marungo macio uguo muthondekere wa gout wa mbere ni dawa wa keri lifestyle modification na gwika operation hindi ria gout at advanced stages we guthomithia ciana ciari ni kwega riu githe ndukuna ndagitari githomo kiramumo guo tagithuku uguo agatuteithia riu we ni nyonaga tariu haha guo ndirona cuma nginya terekirire my mom na no arahona wega ucio tugoka kliniki karibuni asante sana riu we ripo ni nyendaga ku encourage roreri nkio rimwe tukwiraga hehe twakinyire I remember muritu wetagwo Eunice akijira atiriri rimwe ri tukeragira maundu no tutionagia andu itu ni turamagerera gushira it is time twambiririe kumaria na kumunia atiro na ithu ni turwaraga ni tukeragira maundu manigetha ona matwike inspired riu we ni gukora tariu ni nyonaga mugikira ni replacement ki tariu ugikora murwaru wa joints kana ni mwika replacement yake igukora ni kuri elbow replacement haya agekiro cuma elbow replacement ni twikaga elbow replacement Dr. Shege ni kitarwa tuthomithia ni tondu wa riri it is not very popular toria twikaga toto hip replacement toto knee replacement na shoulder replacement reason being elbow replacement ndikoragwo na lifespan nene muno ndikoragwo na lifespan nene muno ta joint icingi na ningiri ugakora elbow it is not a very common joint ya gwika replacement tondu ti andu aingi magiaga arthritis ya elbow muno arthritis nyingi osteoarthritis ikoragwo ya hip joint knee joint na shoulder ya shoulder agona tutiri twahutia arthritis ya shoulder eho na nitukaga shoulder replacement eyo ni uri tutwara thieta ona murwaru reko ya shoulder tondu ya maru ni turi twakuonia mwiroreri turi twakuonia hip na riu ngwicire tutigitia gukuonia shoulder replacement eyo tutiri ngwicire twakorwo nayo na ni turi mirore especially athaki a rugby athaki a mubira andu othe makoragwo mafundi ni njiguaga magi complain uhoro wigi ciende gutura so ni turi marora tungikora ku Dr. Shege ni wega wambu ni kuhekanya kau no mugore Kenai Center Kenai Orthopedic and Spine Center
ikuria Thika hau gatito building etagwo Maisha Height ugoka second floor ni ugutukora kana Thika level 5 kana Kijabe Hospital na thibitari nyingi kuria Ngai ahete kanya kuria murwaru angenda guthondekerwo kana gwikirwo operation ni thibitari nyingi thini wa bururi witũ wa Kenya ni ngatho muno asanti uthi wega na wathi ugeithia arwaru othe aitu na arata aitu ntumendete kuria ukumakora mwiroreri witu nitukenaga uririkane nginya thini wa Ino FM radio nitukoragwo na tavara ici cio gima mwega wa mwiri thaa 1:30 rucini na tugacoka ningi tugakurehera uhoro ucio thina cia cia hwaini na kana thaa 11:30 cia hwaini na kuguko uririkane thaa thita ikihanda na 20 no tugucokerera tavara ino nitukuririkanagia undu itaga tigatheria gukuririkania ati hindi ciothe ugima mwega wa mwiri ni kirathimo utongo yo ugima mwega wa mwiri ndungitwara mbeca nduka-ini na thibitari ukagure ndugurikaga. It is a priceless gift. Koguo wina gugacokagiria Ngai ngatho na mundu ucio ngimuriganitie murwaru kana homa kana niku kana ni wonje ndugatheke murimu nduitonga murimu nduithome na murimu nduthomaga mabuku gi ati tugutira kwa Dr. Shege tuthi kwa Mbui tugutira kwa Mbui tuthi kwa mororeri apana. Koguo ni kuhoyanagira na kuheria stigma na kuririkanaga gucokeria Ngai ngatho. God bless you. Bye bye and do you well. See you. Tunakupenda. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Murega. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagie na riri wa mwanya.
Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondeke umafati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mubashĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩmatambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Itora rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na nĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ nĩtwahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Buroti ici nĩ cia 50/100 na warĩha cash nĩ 500 na installment nĩ 550. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Asha, ndirenda kũnyua maĩ, ndirenda gũthiĩ kuoya nuti. Kuona arĩ wega tũthiĩ kĩroko. Rĩu mathaa ma gũcerera arwaru ti makĩria. Mami ndũkanjĩre ũndũ na no ndakwĩrire ndwanjiguire. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
maria tukuharirie Inoro hwaini. Maabitha eri a borithi kuohwo miaka 35 magikuruhanio na njuragano. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Ene thibitari wa Medihill kuregana na ripoti ya thogore ya ciĩga thibitari-inĩ ũcio. Na atongoria ethĩ gwakĩrĩria mwaki wa mũng'ethanĩro ndũkahore. Nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja Jamhuri amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ Kamau wa Kang'ethe tũgĩkũrehera mohoro ma Inoro hwainĩ na ndirĩ wika thĩinĩ wa studio ciorona kĩaria na moko etagwo Liz Wangari. Karibu sana mohoro-inĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda magĩethana namo. Na Emmanuel Wafula na Godwin Sirengo arĩa nĩ maabitha a borithi nĩ makundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 35 o mũndũ nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret thutha wa kũnyitwo na mahĩtia ma kũraga Dennis Lusava ũrĩa woragirwo arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Bororo kaunti-inĩ ya Kakamega. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha a borithi marakuruhanio na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ cia a Kenya. Monica Joki Wajeri nĩ oratũhingũrĩra mohoro maya ma Inoro hwainĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret Ruben Nyakudi nĩ akundĩkĩte maabitha erĩ Emmanuel Wafula wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na Godwin Sirengo wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na kĩoho kĩa mĩaka 35 o mũndũ thutha wa wĩra kuonania nĩo moragire Dennis Lusava. Lusava anyitirwo nĩ maabitha aya mwaka wa 2020 na kũigwa ceceni-inĩ ya borithi ya Bururu kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa akoranire na gĩkuũ gĩake thutha wa kũhũrwo na kũnyarirwo nĩ maabitha aya erĩ na thutha ũcio mwĩrĩ wake warutirwo rũĩ rwa Nzoia. Taken to the post where he was handcuffed to the window and tortured to death. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor, finding that the police officers should be held accountable for the death of Dennis and to sentence them to 35 years in prison. Magetongorio ni Agnes Ambale uria niwe muciari wake. Andu a family maugete ni makenetio ni matua ma igoti kuona ni mona kihoto kia mwendwa wao guku makioria andu a wendi mwega kumateithĩrĩria guthomithia ciana igĩrĩ iria ciatigirwo thutha ni Lusava amu matire na uhoti. Hii safari ya miaka 5 tangu ya kifo cha mtoto wangu nimefurahia kwa haki kupatikana, kwa sababu ya kijana wangu kuuawa akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana Nzoia, ambayo imekuwa imenithuru sana katika mawazo, katika magonjwa. Lakini kwa muda wa saa hii nimetulia, nikijua kwamba koti ya Eldoret imetoa haki. Mwalimu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8. Na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka kwa nyuma itakuwa ngumu. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Joki Wajeri. Mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Medihill Swarup Mishra hamwe na mawakili ake nĩ mateanĩirie riboti ĩrĩa ĩrĩga gũkinyio metha-inĩ ya Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ĩgiĩ thũgũrĩ na wendia wa ciĩga cia andũ kũrĩa moigĩte nĩ riboti ĩkinyanĩirio hatarĩ ũthuthuria mũiganu muoroto wĩ gũthũkĩria thibitarĩ ũyũ rĩtwa. Mawakili aya maugĩte mĩtaratara yothe ya watho nĩ ĩrũmĩrĩirwo na gũtirĩ ikinya magararĩte mĩhang'o-inĩ ya ũruti wĩra ta thibitarĩ, makiuga kamĩtĩ ĩyo ĩkinyanĩirie riboti ĩyo na ndeto cia mũhuhu. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria.
Kiumia kimwe thutha wa ndundu ya uthuthuria gutemania riboti egie thogora nganani ya uguri na wendia wa higo thibitari-ini ya Medihill kuri minista wa ugima wa mwiri Aden Duale, urugamiriri wa thibitari uyu ni umirite kuregana na ndeto eno. Murugamiriri wa thibitari uyu Dagitari Swarup Mishra augite thibitari yake koretwo igitwarithia motungata maya irumirire watho, akiuga kamiti yo ya uthuthuria irarongoreirio gwetha mahitia ma thibitari uyu, akiuga ndiagirire gukinyira arwaru kumenya uma wa uhoro. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors. That no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Na thutha wa kamiti yo kwendekithia thibitari uyu urugamie motungata nginya uthuthuria urikirire, Mishra augite ni eharire gukua mutharaba ucio angikorwo thibitari ni ukuonekana mahitia. The donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. Wakiri wa Medihill Katwa Kigen akiuga gutire wira muiganu wa kuonania thogora ya ciega, ni areganite na ndeto ya kuri na andu matoikaine maheanire kana kuheo ciega ici. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Maugete motungata maria Medihill eheanaga guku bururi-ini mabatie gukungwirwo na ti kuorotwo, makiuga kamiti ino ndietungumanirie kumenya uma amu yekire uthuthuria na ndeto cia maheni kana cia muhuhu. Based on the report that we see, either the committee was lazy or they were malicious, because all the answers they needed were in that report. But unfortunately, then it appears they relied on hearsay, on innuendos, to build a report and make conclusions that we find quite malicious. Ngirifotere Inoro TV ni ejitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Ciumia ithatu kuma riria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ohire thabari ya guthie bururi wa Amerika, ni kwari na kiriga kia uria mung'ethaniro ukuramata urumwe waguo na wambatirie urugari wa migwe ya kiuteti. No kiriga giki kionete kionia ona gitari kirethugunda wega makiria gitaru-ini gia gatagati kuria batoni ya atongoria igitongorio ni Senator wa Nyandarua John Medho ikoretwo ikihurutira mwaki wa mung'ethaniro na njira ithingite ihoro ria kwagwo kwa Rigathi wa Gachagua. Waweru wa Nyambura ena uthathauri uyu makiria. Akioha thabari ya mieri iri nja wa bururi, kwerigiriirwo ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua egutiga ithenya uteti-ini wa mung'ethaniro na makiria gitaru-ini gia gatagati kuria uge wake wiyenjeire miri. No batuni ya atongoria ethi aria atigira na thutha koretwo ikihurutira mwaki wa mung'ethaniro. 2027 sini ataenda nyumbani, sini kuchukua kura aende home, sini one term, yote yawezekana. Gatagati-ini ka urugari uyu ni Senator wa kaunti ya Nyandarua John Medho uria uri na ukuru wa miaka 34 tu, no eyumbite ta itharaita ria mwanya uteti-ini wa kuhanyukania na thirikari na mithabari iria matabanitie matari na Rigathi miena ya Subukia, Limuru, Githunguri, Embu na ica-ini ikuhi kaunti-ini ya Murang'a kuria meriga kuhamurithio migwe yake yoteti ndirahithika. Wewe William Ruto, wacha tukwambia William Ruto, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hiyo uchaziri bila shaka kisiasa itaweza kumsukuma kule mbele, lakini sijui kama Bwana Methu atakubalika katika siasa ya Kenya yote, kwa sababu tunapozungumza siasa ya Kenya iko na changamoto ya ukabila, iko na changamoto ya pesa. Ndĩrona Methu mundu wa kwenda guthie akihuraga githuri akiunaga watho agiethaga sympathy ya ati ni ahingiririo ni borithi. I mean iyo fona no yage ku define njira iria tuguthie nayo ki uteti. Thutha wa ihinda iraya mathabu moteti wa gitaru gia gatagati maronekana ta macenjetie na mugaru na kuria atongoria mega tumoimaga Nyeri,
Kiambu na Murang'a gwathĩrĩria mwerekera wa ũteti, mathabu maya mahũndũkĩte na Nyandarua kũrĩa Methu aumĩte na kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa Seneta Kamau wa Mũrango, Mũmbunge Njeri Maina na MCA wa Baragwe moimĩte nĩo rĩu maronekana na makarorwo ta mĩguĩ mĩerũ ũteti-inĩ wa kĩrĩma. Ũguo no tũmũbongece mũno nĩgetha enderee na wĩra ũcio aratigĩirwo na ũtwarithie na mbere na ndakae kũigua guoya ta ithuĩ aikari a Nyandarua nĩ tũrakena mũno. I want to urge our young leaders back home to be strong and not to agree to be intimidated, because if they do, the oppressors will have succeeded. They must be strong, they must be brave, they must be courageous. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ marũrũ-inĩ marĩa atũngirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta, President William Ruto aringirio nĩ ũrugarĩ wa ateti ethĩ magĩtongorio nĩ Kimani wa Icũng'wa, Ndĩndĩ Nyoro, Cecily Mbarire na kĩhĩri kĩa angĩ aingĩ, na nĩkĩo mũrurumo wa atongoria ethĩ ũtagĩrĩire kũringwo itherũ kahinda-inĩ gaka. Lakini hatuwezi kusema kwa sasa kwamba Bwana Methu ameweza kuwakabili watu kama Bwana Ndindi Nyoro ambao wako na uzoefu kidogo katika siasa, Bwana Irungu Kang'ata ambaye vile vile wako na uzoefu mwingi katika siasa, kwa sababu 2027 iko mbali kidogo na tujui ule mrengo ambao au wanasiasa wengine kama Bwana Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata watajiunga nayo. Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa. Niko kana tiguo. Kwanza huyo ni sawa anaongea lugha yetu. Hapana wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa hebu unatuambia madhani agocho. Atenga ini mega. Henda show the kwenda huko na hiyo. Hakuhe mweri ũmwe kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ohe thabarĩ ya bũrũri wa Amerika, mũng'ethanĩro ũrĩa atigire makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ wonanĩtie ũhoti wa gũtwarithia ihenya thirikari ya President William Ruto. Mweri ũmwe mbere ya acokete, mũng'ethanĩro ũroretwo igũrũ wonekane kana wĩna ũhoti wa gũtwarithia ihenya rĩu thikũ ingĩ hakuhĩ ya 30. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Munene wa borithi Douglas Kanja nĩ athĩtwo nĩ mbunge arekererie rekodi cia mĩcara ya maabitha a borithi kũrĩ komishoni ya kwandĩka maabitha a borithi NPSC. Honge ici cierĩ ikoretwo na ngucanio mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NPSC Peter Lelei akiuga rũhonge rwa borithi nĩ rũregete biũ kũneana rekodi icio iria ihũthĩragwo nĩ wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ gũthũrima mawĩra na mĩcara ya maabitha a borithi. Mase wa Ndia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna ndeto ici na njĩra ndikĩru. Urugare utumukite mbunge mbere ya kamiti ya kuthurima kigina kia muingi thutha wa komishoni ya kwandika maobitha a borithi kuga ona thutha wa gutemania mateta mao ciumia igĩrĩ mbĩtũku mbere ya kamiti ĩno ciĩgiĩ rũhonge rwa borithi kũrega kũrekereria rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi nginyagia rĩu rũhonge rwa borithi no rwĩnyitĩire rekodi icio. During the period under audit, the National Police Service Commission was denied access to the National Police Service payroll, and hence payroll inspection and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions. Munene wa borithi Douglas Kanja aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩbiũ akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũthiĩ mũgarũ na gatiba na mũmwandĩki. Kanja augĩte komishoni ĩrĩ na rũtha rwa kuona rekodi ciothe ĩngĩbatara ciĩgiĩ maobitha a borithi, ĩndĩ abũrĩrwo igũrũ na mĩario nĩ ambunge kuona ndekũbutagia kĩrĩa gĩkũmũretete mbunge kĩrĩa nĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũbeana rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi kũrĩ mũmwandĩki. I want to assure this committee and the public, the country, at any given time, every other time we are required to provide any given document to the Auditor General and any other body that is authorized by the laws and the Constitution to do so. We are always ready
to do that. It was not possible to determine implementation of policies is access to police payrolls and other related records. And he's saying all the time. It's not about giving them records or giving them access to reports. If anything, the person who should be giving reports is the commission giving reports to the IG, not the other way around. You are addressing Kenyans. Do you feel where you sit in your capacity that all those articles, all those articles of the Constitution, paragraphs, sub-paragraphs have been adhered, and we want you to be very clear. Ndereti ino iria ebyubete cienda cia ambunge makira Kanja ti kiboto gukoro mwandiko akibitha rekodi ciake kuri mwandiki. Kamiti ino yathite Kanja kubeana rekodi cia misara ya maobitha a borithi kuri komishoni ya kwandika maobitha a borithi NPSC na ibenya o uria kwabotekeka niguo muthurimi wa mathabu abote kuthurima rubonge rwa borithi. And we need feedback from the CEO to this committee that now he has the payroll. You hand over all the HR function, and this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No, make it as soon as you get back to the office. Bonge ici cierĩ ikoretwo na ngucanio ya utongoria kwa ihinda riu. Komishoni ya kwandika maobitha a borithi igitetia rubonge rwa borithi bari kumaritubiria wira. Ngiribotera Inooro TV ndibunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njitago Masi Wadia wa Muriithi. Ambunge nĩ morotetwo nĩ mũingĩ igũrũ rĩa itemi rĩao harĩ kũharagana kwa rũhonge rwa gĩthomo rĩrĩ thirikari irauga ndĩrĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ambunge makoretwo makĩrĩ hamwe na mũingĩ o rĩrĩ marĩ na hinya wa kũgaĩra rũhonge rwa gĩthomo kĩgĩna kĩiganu hĩndĩ ya ũthondeki wa bajeti. Ambunge monekete kwaga gwĩkĩrĩra gĩthomo rĩrĩ mahetwo mahinya ma kũgaya kĩgĩna gĩa bũrũri. Mwangi wa Maina niwe uri na ndeto ici makiria. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026 ambunge nĩo mahĩtũkirie mabilioni ma mbeca marengwo kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru na makĩheana rũtha mbeca icio cierekerio harĩ kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri. Riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya bajeti, ambunge mahithũririe mũtaratara wa igeranio cia kĩbũrũri ũrabatarania ciringi bilioni 11, kĩgĩna kĩrĩa gĩtathingatirwo nĩ ministry ya kĩgĩna ĩgĩthondeka bajeti. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno ya bajeti ĩkĩandĩkithia ciringi bilioni 5.9 irengwo kuma kĩgĩna-inĩ kĩrĩa mathukuru matũmagĩrwo harĩ o mũrutwo. Rĩendekithia rĩrĩa rĩhĩtũkirio nĩ ambunge na gũtwarĩrĩria mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩ. Kumana na ikinya rĩa ambunge rĩa kwenyũra kĩgĩna kĩa hakuhĩ bilioni 6, thukuru cia secondary ciũrĩirwo nĩ bilioni 3, junior secondary ciringi bilioni 2 na thukuru cia mũthingi ikorĩrwo nĩ ciringi milioni 900. Kumana na ũnyihu ũyũ, thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kĩrĩro kĩrĩa kĩoereirwo nĩ ambunge na magagĩkinyĩria mũingĩ matũũra-inĩ thutha wa kũharagania bajeti ya gĩthomo. Kĩũria kĩnene kĩrĩa mũingĩ ũroria, nĩkĩ ambunge mekĩrĩire mũno rĩrĩa marahĩtũkia bajeti? Minister twamũnengera ciringi mbeca iria twamũnengerire thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo rĩ, athiĩ a prioritize auge kĩndũ kĩa mbere ya gũtũmĩra ciringi ĩngĩ ona ĩmwe rĩ, ngwamba kũrĩha mbeca ciothe cia capitation. Tondũ capitation ndĩngĩnina ĩrĩ iki, ndĩranina mbeca iria twĩkĩrĩte thĩinĩ wa gĩthomo. Minister tukumweta thĩinĩ wa bunge nigetha tuiguanire priority number 1 mbeca cia budget ya ministry ya gĩthomo nĩ capitation. Arĩkia rĩ, icio ingĩ gũtigwo nacio ebange maũndũ marĩa mangĩ ministry ĩrabatara gwĩka. Rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, o mũrutwo thukuru-inĩ cia mũthingi agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra ciringi 1,420 o mwaka, junior secondary ciringi 15,000 na ciringi 22,000 harĩ o mũrutwo wa thukuru cia secondary. Arutani anene thukuru-inĩ cia secondary moigĩte arutwo makoretwo makĩamũkĩra ciringi 10,479 mĩaka-inĩ 3 mĩthiru, na ũguo kũritũhia mũrutĩre wa wĩra wa mathukuru, aciari magĩkuithio mũrigo ũrĩa mũnene.
Abunge makiinira muingi rwimbo rwa urito wa thirikari ya Kenya Kwanza kuremwo ni kurugamira githomo gitari marehi. Makoretwo makirurungana muingi-ini kunyagia mamilioni ma mbeca magongona-ini maria marerwo ni makuhura njeki ahuri ya biashara kina kiria gitaramenyeka kuria kiro imam. Oho abunge ni magite guthingata riandikithia ya guturanira igina ciothe cia budget kigina-ini kimwe niguo kuhura njeki githomo gitari marehi. Speaker wa bunge Moses Wetangula we mwene oigite igina ciothe cia basari ingituranirwo githomo gitari marehi kingikinyanirio gutari gatithio. Ngiribotera Inooro TV retwa kwa ni Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina, riboti yo yaku ni rato iho mukare ya mbere mohoro-ini maya ma Inooro hwaini. Muroreri ndugathie kuraihu turi o guku na Liza Wangari. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tika bakagara tigo thoni cio hekare ngimana samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Onde at 30 Jetago Alexander John Mtume mahinda maya nidra celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa kuma o matuko-ini maria ndakoragwo Joy Bringers ngihura gita o ginyagia mahinda ma na mahinda maya tugikongwira Jonde at 30 ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-ini kia Imara Primary School Kayole. Na ni FM Jegeman, I will be there. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Twina andu ogi muno mage convert economy ya Kenya kuma haria riri mangeheo mweke the next 6 months Kenya gikoe first world. Moka mwatuhura rithathi mwatuna maguru mwatuhura mai tukwaga kuya ruo cura guthukindo niki ciana icio ni cirearia ikuga ndenda guthikiririo tu koguo ni mathikiririo nigetha rucio rwao rukorwo rwi rwega. Niwega ni twacokereria ndudu ya maminista ni hitukitie riendekithia ria watho wa kwambatiria ikiro cia urigitani undu na kugitira arwaru.
Hĩndĩ ya mũcemanio wa ndundu ĩno ũrĩa ũgũtongoretio nĩ President William Ruto, nĩ maugire wona mendekithia maya matuĩka watho nĩ megũthinga mahoro maingĩ marĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, oro hamwe na gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe nĩguo wa UHC. Hamwe na mangĩ marĩa marĩrĩirio nĩ kũhĩtũkio kwa mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President gũthũrima ũrũngĩrĩru wa ciũngano cia ndini. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Tumaini mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete igũrũ rĩa kwaga cioro cia mũingĩ gũkuhĩ na taũni, kuona kĩrĩa kĩrĩho kĩrĩ mita 200 kuma taũni na gĩtingĩhũthĩka. Kuma taũni gũthiĩ cioro-inĩ icio mũndũ abataraga kũrĩha nduthi ciringi 50 kuma taũni. Mwandĩki witũ wa mohoro thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua Simon Igure arĩ na ndeto ici cia gĩconoko. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwaka kĩoro kĩerũ kĩa mũingĩ kaburi-inĩ ga Tumaini hakuhĩ na taũni ya Tumaini, gĩtikoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ ahũri biacara kuona gĩtindaga gĩkĩhinga na kĩhingũragwo rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko. Gũtirĩ nginya wa gũthi kĩoro kũrĩa mũndũ agabatie gũthi nĩo kũu kũraihu, ũgehaka mũira ũkinyĩte kũu kĩoro-inĩ ona nginya ũkarigwo gwĩka, na mũndũ ona ndahotaga gũkinya nĩũrarora kana he mũndũ ũrakuona ũkaingĩra handũ tũmahuti-inĩ tondũ ndũngĩkinya nĩ kũraihu biũ, na kĩoro kĩu hau kĩrĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gũthi kwenderia tondũ tũtingĩthiĩ tondũ tio taũni ĩkĩrĩ. Cioro iria ingĩ mangĩhũthĩra cirĩ ta mita 200 kuma taũni ya Tumaini, na mũndũ abataraga kũrĩha nduthi nĩguo akinyio harĩa cirĩ, na ona akinyio gũcihũthĩra no hinya kuona citirĩ mĩrango na nĩcimerereirwo nĩ ria. Cioro icio na tondũ igũgĩtwo ũrore kambĩrĩ ũnjire kana no umio kũrĩa ngure ũke haha ũgĩkinya haha no ũkorwo wĩ sawa kweli. Rĩu ũngĩenda gũka no ũrĩhire nduthi ciringi 50 kana ũthiĩ ũthaithane kwĩ ũrĩa wĩna building etĩkĩre gũkũhe na ona akũhe egũkwenderia ciringi 40. Rĩu mũingĩ ũrathi bata gĩthaka-inĩ kana kũhoya handũ irabu-inĩ kana mĩkawa-inĩ, ahũri biacara makiuga ũndũ ũcio nĩ ũmareheire thoni nene o hamwe na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Ithuĩ tũrĩ athuri aniaraniaru na rĩngĩ hena ciana na thire kũndũ ta thabainĩ ũgethe gwa gũthuguma. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmakĩra kĩoro gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Tumaini kana ĩhingũre kĩrĩa kĩrĩga gwakwo handũ ha kĩhũthĩkage o rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko kaburi-inĩ ga Tumaini. Kuma taũni ya Tumaini harĩa ĩrĩ nginyagia haha nĩ kĩndũ ũraihu wa mita 200 na nĩkĩo mũingĩ wa gũkũ ũtakoretwo ũkĩhũthĩra kĩoro gĩkĩ gĩa kanjũ kuona ona nĩ kĩrĩkĩtie kũmerererwo nĩ nyeki, na nĩkĩo maraikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ yamakĩra kĩoro kĩerũ nĩgetha mahote gũkĩhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tumaini Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Muthia Stephen Munyaho Mũkenya ũrĩa ũratũire njera mĩaka 13 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia atuĩrĩirwo gũitwo nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ na akamũkĩrwo nĩ bamĩrĩ yake, arata hamwe na maabitha a thirikari. Munyaho ũrĩa wathiĩte bũrũri wa Saudi Arabia wĩra no agĩkora hatĩka-inĩ thutha wa kũrũa na mũndũ wacokire gũkua. Aroiga gũcoka mũciĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩrahotekire thutha wa gĩkundi kĩa Muslim World League kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmũrĩra faini ya ciringi mirioni 129 mbeca cia thakame iria ciramũhatũrire kuma magego-inĩ ma gĩkuo. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratarĩria makĩria. Thaa 6:50 utuku wa gũkia mũthenya wa Jumaine tarĩki 29 nĩguo ndege ĩrĩa ĩrakuĩte Stephen Munyaho ĩrombire kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta Nairobi, akĩamũkĩrwo na gĩkeno na ndũhio nĩ bamĩrĩ yake, arasa hamwe na maabitha a thirikari ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ya bũrũri. It is really my joy and pleasure to receive Steve Munyaho home. A year ago, precisely on the 14th of May 2024, in the company of my friend Henry Minor, Mama Dorothy came to my office
to plead with government to do what it could. Munyaho uria uratuire njera thutha wake gutwirwo gwitwo kana arihe ndosho ya $1 milioni 1 kuri family ya mundu murume maruite nake agikua aitete maithori ma gikeno gya gucoka mucii undu uria ni kiama kiria gikinyaneire thutha wa gikundi kia Muslim League kwirutira kumuteithia. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom. The only thing that could overturn that execution was the payment of an amount of $1 million to satisfy the judgment. And that even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Notwithstanding those obstacles, the government of the Republic of Kenya swung into motion to try as much as possible to bring Steve home. Asante sana. Every Kenyan, every person who made this money, contributed, also made us move. Without yeye tunge move. And I'm impressed that amongst us I'm seeing an imam. Igeri-inĩ rĩa kumuhonokia family yake yathondekete nginyagia kamiti ya gwetha mucango na nginya magakaira thirikari ĩingĩrĩre kuhonokia mwana wao magego-inĩ ma gĩkuũ na gatagati ka moritũ maya mothe maromĩte na mwĩhoko tu. You opened your door, wiped away my tears and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. In our meeting sessions, in our planning sessions, that it looked like a lost cause. But prayer, faith, brotherhood, supporting each other, solidarity, has a way of working wonders. Agicoka bururi-inĩ Stephen Munyaho uria urikitie kugarũrũka agetwo Abdul Karim thutha wa kuhugukira witikio wa dini ya Ithiramu augĩte arenda kwamba kuoya ihinda kurikiria gikeno na gwicokanĩrĩria hihi nĩguo amenye kuria ekurutia muturire wake mweru. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kiama kia ODM nikigwithanĩirie guthii na mbere kurutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza makiuga thirikari nyandanduku nikio kihonia kia wagagu bururi-inĩ na thayo ni urabatarania nigetha gukinyanĩria tabarĩra cia uthii wa na mbere guku bururi-inĩ. Ta uria Karega Wabuthia aratarĩria, atongoria kambini ya ODM ni maigĩte ngũrani cia othe na kwĩranĩra kũnyita mbaru itua rĩa Raila Odinga kwĩngira thirikari-inĩ ya wĩiguano na President William Ruto. Marendekithia gukorwo na mĩario ya marika mothe nigetha gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marathĩnia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwatoka munene uria urathiete na mbere kugayania atongoria kiama-inĩ kia ODM riu ni uthingĩtwo thutha wa utongoria wa kiama gĩkĩ kunanĩra njũng'wa na kũiga ngũrani ciao kũraya makiaũra nguo ndembũku na njongi ĩrĩa ĩraiyũrĩtwo nĩ iraka cia ngarari, ndũgamano na rũmena ĩgĩthũkia ũthaka, ngumo njega na ũkaru wa kiama gĩkĩ. The committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩthometwo nĩ mwandĩki mũnene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna nĩmerũhĩtie mĩhĩtwa yao kũrĩ thirikari ya ũiguano na makĩria kũrĩ mũingĩ wa Kenya, akiuga mũingĩ kũhingĩrio mabataro mao nĩguo wendo ũrĩa ũkoragwo gĩtina-inĩ kĩa ngoro ya kiama kia ODM. The party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country
and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Niguo gukinyaniria mendekithia manandiko meranĩire kwamba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũrũmbũyania na gukinyaniria mendekithia maya. Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources. Ni mahũrĩire ndebe mendekithia ma mĩario ya gĩbũrũri na marika ngũrani nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũngĩtie a Kenya ruo rũtangĩtarĩrĩka. The party supports calls for an intergenerational national conclave to deliberate on the issues affecting the nation with particular focus on youth agenda and agree on a way forward. Oho maugĩte matigũcũnga harĩ kũrũĩra ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ makiuga motungata mothe marĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari nene marekererio kũrĩ thirikari cia matũũra makĩenda wĩyathi ũyũ ta gĩkwa na mũkũngũgũ umwo thutha na kwambatĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ici igayagĩrwo. We will continue pushing for the raising of the allocation to a minimum 450 billion Kenya shillings or more as had been proposed by party leader Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Thengio Karega wa Buthia, reke mũroreri twambe twĩkĩrio rĩngĩ nĩ tũgũcokereria. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na nijui no wona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wa Kigioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa.
kwa motuhura rithathi motuna maguru motuhura mai tukwaga kugia ruo cura guthukindo niki ciana icio ni cireyaje ikuiga ndenda guthikiririo tu au iyo noyo tu yangenia tarigona niki riu njikaga anyumire ku ona ningirigagwo Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Timu ya bururi ya mubira wa moko mwena wa airetu Malkia Strikers marikabe kiharo-ini gia Kasarani ni undu wa mehariria ma mbitika cia thi iria irambiriria mweri wa kanana. Ikereka ria mwaka uyu kuri na timu ithatu kuma gitaro kia Africa aria ni hamwe na Kenya, Egypt na Cameroon thutha wa mwimirira mega ma mbitika cia gitaro giki. Mbitika ici igathakwo gatagati ka mweri 22 mweri wa kanana o nginya mweri 7 mweri wa kenda bururi-ini wa Thailand. Kocha Geoffrey Omondi arauga mari na ihinda ria kuigana kurikiriria mehariria mbere ya mbitika ici kwambiriria. Hii ndio condition tuko nayo. It is not the best, but we have tuned our mind to fit into what we have at the moment. We are preparing well. The team is in high spirits. Today we are having a friendly match with the juniors to try and help them also come up. And the camp is full of happiness. So far so good. We don't have any injury on both the under-20 and the senior team. I'm speaking like that because we have them, all of us here. But even in the senior team, so far hatuna injury yote, and they are in good condition. Now kila mtu anajituma area yake. Coaches wanajaribu kuintroduce not new things but just to polish on the things that we really need to work on, like reception, service, the blocks and attacking in areas zenye to make good points when we go there. Timu ya Zambia iria ikwirigirirwo gukinya guku bururi-ini umuthi ni matiritie thabari riri tutigaritie thiko nini tu mbitika cia CHAN ciambiririe. Gukiri uguo timu ya bururi Harambee Stars ni manyitithitie thinga mehariria. Kocha munene Benny Makati agitigwo na kibarawa gia kuihuria ithenya ria muthaki Mohamed Bajaber uria urathamire kirafu gia Simba gia bururi wa Tanzania. Undu uyu ukite thiko nini thutha wa Moses Shuma na Emmanuel Osoro ona guthamira kirafu gia Power Dynamo kuma bururi wa Zambia. No kuringana na kocha gutire undu ona umwe uguthuka. Hau niho tugukinyia mohoro maya ma Inoro hwaini. Thutha wa ithaa rimwe na ndagika 20 uguo ni tugucoka twina Liz Wangari uyu urona akiaria na moko ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na ni turikorwo na mugeni turatanya gukorwo na ndagitari Thuo wa Mathenge kuma kaunti ya Nyeri tukiurania maundu uria maikaire ma kiuteti na utongoria bururi-ini. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumago. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duke now delivers.
Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Surprise! Naftari, goko nuku turi. Kwa wate bonage digithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nedage kamirogo ere na idano 25 minutes kuma Naikuru town ginya itora ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer. Ya wiki igiri. Okay. Eni. Ero ri itorora turimaga bebe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-ine na gaka ni kanya gaku gakwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Marito makwa njitagwo Samuel Gitau Kagiri na menyire Marindani Motors kuhitukira kuona TV-ine ngicoka ngioya ikinya ria kuthie nginya kuo ngithii korana na muruti wa wira umwe wa kuu no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe ngicikagua ciothe ngikenio nino riu ndinayo KDK ni thiete nayo miaka iri na ndigwite thina wayo ona umwe na ici ni hotete kugura broti ta ici na ngaka ngahota kwirugamirira nie mwenyewe ngari ici ndie ndaigua thina wacio orona umwe ndingiuga ni ile complain ndie ndaigua Nĩ wendo witũ ta Marindani Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na uige tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tuthie riu tukare gaburi ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thikiriria wari uthie maundu ma urandehera haha magutuma nduka yako ihingwo baba wanyu no akorwo akugurite haha no ningi macini ti njega koguo ndingiguteithia. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Anuj. Anu, horera. We, horera. Mr. Shah,
Mr. Shah. Anuj. Hello. Hello. Boraria na Inspector Desai. Ndahora thimu ino tondu niyo yuma namba ya mwisho kuhurwo. Thimu ino hamwe na indo ingi aria twacemania nao na kuu barabara-ini na tomatunya thimu ino. Thimu ino riu ni ya mami. Mami eko. Niĩ ndiũĩ. Twanyita mĩkoro yo matwĩrire atĩ ene indo ici nĩmetharire tene thutha wa kũmatharĩkĩra. Gũka ceceni-inĩ ya borithi woe indo ici. Thutha ũcio we ũcoke wandĩkithie thitango nĩguo tũthuthurie. Haya, niĩ nĩndĩroka. Twĩna thimũ ĩngĩ haha no nĩĩhorete. Koguo ndagũthaitha ũmenyithie andũ a bamĩrĩ atĩ nĩagurarĩtio. Oi Ngai, baba mena Anuj meko. Ngwĩhoka me sawa. Rĩu no ngwĩra njĩre andũ othe rĩu kana GK ndiũĩ ngwĩka atĩa. Kareke kĩũru. Samar, mwendwa, karĩ kĩ? Guka, niĩ ndiũĩ kũrĩa mami marĩ hamwe na Anuj. O rĩu nĩmagĩire na mũtino highway-inĩ na thaa ici ndiũĩ kũrĩa marĩ. Atĩ? Guka, o rĩu manyitirwo mĩgwate nĩ mĩkora na mamatunya indo ciao na ciatwarwo ceceni-inĩ ya borithi. Rĩu borithi hamwe na mĩkora o rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya Anuj na mami kũrĩa marĩ. Rĩu manjĩra thiĩ na ihenya kũu ceceni-inĩ. Rĩu mĩkora ĩkũgeragia kũnduta mbete kĩara gĩakwa Anuj aremwo nĩ gũkirĩrĩria. Ndaketekera kuona niĩ ndĩna ruo. Ambĩrĩirie kũrũa nao na mahũririe othe arĩ wika. Ũmenye ona twĩka ũrĩnji we nĩ arũaga nĩ ũndũ wakwa. Kenya na kĩa angĩahũrire ndiũĩ akoragwo ahana ũguo. Ahana ta mũgũrũki. Aikire ũtũũro wake ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wake. Mĩaka mĩingĩ, mĩaka 26. Ũngĩhota atĩa gũkorwo wendete mũndũ mĩaka ĩyo yothe? Maũndũ nĩ macenjetie mũno, nginya thĩ nĩ ĩcenjetie. No we ndarĩ acenjia. Anuj ndarĩ acenjia. Ũrĩa iguaga nĩ ũndũ wakwa gũtirĩ gwacenjia. Nĩkĩo ndĩrauga ndakoragwo na mũtwe mwega, nĩ ta mũgũrũki. Ng'ima gũtirĩ mũndũ ũngĩka maũndũ ta macio Mr. Shah. Wetanjĩra kana nĩ ũrĩ waigua. Wena mũndũ ũngĩrutĩra mũtũrĩre wake. Ndũngĩhota gwĩka ũguo, ta njĩra ndũngĩhota kwenda mũndũ na njĩra ta ĩyo. Ta njĩra kũngĩhotekeka atĩa ihinda rĩu rĩothe ndirĩ ndamenya atĩ nĩ anyendete. Ndiamenyaga no. Rĩu niĩ nĩmenyete. Nĩmenyete atĩ we rĩu nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wakwa. Ararĩ kũraya mĩaka 26. No rĩu angĩcemania na thĩna o wothe nĩona ndingĩhota kũhuhia maita 26. Ndingĩhota. Rĩu ndakũigua wega. Na githĩ rĩu ndakũhona Mr. Shah. Wanjĩra nĩ akũigua wega. Niĩ nĩ njũĩ nĩ akũhona. Ngai nĩ agũteithia Anuj. Anuj nĩ akũhona. Geria kũhorera. Horera. Rĩu angĩona thĩna. Rĩu ta njĩra niĩ ingĩka atĩa? Njĩra ingĩka atĩa? We nĩarĩkĩtie kũhingũra ngoro yake harĩ niĩ na akanjĩra ũrĩa aiguaga. Andũ othe nĩ moĩ maũndũ macio no niĩ ndirĩ ndamwĩra ũndũ. Tiga kũmwĩra ũndũ ona ndirĩ ndeciria maũndũ mau. Niĩ ndũrĩte ngirĩte. Rĩu ningĩka atĩa kũngĩtuĩka Ngai? Anuj nĩ ekũigua wega. Ũmũthĩ akiuma mũcemanio auma hakuhĩ gwĩka mũtino. Naugire atĩ ũtũũro no ũthire ndagĩka o yothe. Koguo mũndũ abatiĩ kwĩyaria muoyo. Akwaragia ũhoro wa ma. Rĩu mũtũrĩre nĩkĩ? Mũtũrĩre nĩkĩ? Anupama Anuj nĩ ekũigua wega. Angĩkorwo mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. We nawe ndwĩhokete Ngai. We nĩ wĩhokete Ngai kana Shah. Horera. Ngai nĩ ekũmũgitĩra. We rĩu amba wĩrore. We warwara ũkũhota atĩa kũrora Anuj? We rĩu ndonera Anuj. Ciugo ciaku rĩu Anupama nĩ ciranjĩra wega atĩ Anuj to mũrata waku no nĩ makĩria ya mũrata harĩ we Anupama.
atuĩkĩte makĩria ya mũrata. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Step up your game with a pump of refreshing Pepsi, Flavorlicious Mirinda, 7-Up, Mountain Dew, or Energy Field Sting. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha, bonyeza *459*3# to redeem your guaranteed reward. Everyone is a winner with Pepsi. Have you had yours? Pop the vibe and get instant airtime or cash rewards. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe. Tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Market Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes to sawa. Ruiru Mabati Factory, habuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Murega njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimo namba 0708 000 999. Gwatĩra rũgambire tasikisa yaku hihinya *860*282# na ndũkariganĩrwo imero nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũnyue tũmaĩ. Aca, ndirenda kũnyua maĩ, ndĩrenda gũthiĩ kuoya nuti. Kuona arĩ wega tũthiĩ kĩroko. Rĩu mathaa ma gũcerera arwaru ti makĩria.
Ndukajire mami ndukajire undu na no ndakwirire ndwajiguire. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Anupama geria kuhorera. Oka. Anupama, korwo kurira no kuhonia Anuj, ndingikugiria. Ona ningirarira nawe. No kurira gutigocenjia undu. Niki kiratumute mwihoko? Ndagitari ugiri ati niegutangikira Anuj na njira njega. Ndekumutiganiria. Niekuhona. Yagiaga kuhona. Yagikorwo hatikaine. Guka, Mariere matikuona thina. Anuj me na Anupama matikuona thina. Tondu Anuj me hamwe na Anupama. Nake Anupama e hamwe na Anuj. Ikarade. Ni uraturu. Muno. Inspector, please, niugeria gwetha mami na Anuj. Nginyagia thaa ici matire maracoka. Na ndiramanyitia na thimo. Please. Niĩ ngwĩhoka, mami na Anuj matire ũgwati-inĩ. Nĩangĩkorwo rĩu. Samar, niki kĩũru? Samar, karĩ kĩ? Toshu. Samar, njĩra nĩkĩ? Mũrũ wa maitũ kwaria ma rĩu niĩ nĩ ndenyitia. Mbere ya gũkana JK, ndina moni ũndũ. No ndĩ mũmaku, ndĩraigua ndĩna kĩeha. Rĩu. Samar nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ kĩũru? Anuj me na mami matironeka. Atĩ? Rĩu mami na Anuj matironekana? O rĩu megũthiĩte wĩra. Na me njĩra-inĩ magĩthiĩ macemania na mĩkora. Macoka mamatunya indo ciao. Kumania na hau, ithuĩ rĩu tũtirĩ tũramenya ũndũ ona ũmwe megiĩ. Rĩu ũhotire kũmenya atĩa? Rĩu, inspector nĩwe wahũrĩra thimũ. Na njĩra atĩ nĩ marĩkia kũnyita mĩkora. Mena indo iria mekũiyĩte, thimũ ya mami na Anuj. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrona ũnjĩre maya? Wanjĩra thutha wa gũkũũria. Mũrũ wa maitũ wegeria kũnyita gũtirĩ ũndũ ngũmenyaga. Ona kũrĩ ũguo we na mami. Kewe ũgũrũkĩte Samar. Gũtiamakania kana tũiguanaga na mami. Ũrũgũ nĩkĩ? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, ona toga kũiguana nake no mami. Ona ingĩkorwo ndĩ mũũru, ndĩ mũriũ wake. Nĩ sorry mũno. Niĩ rĩu ndĩraigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Mami agĩkorwo hatĩka-inĩ. Samar, mami ndarĩ na ũũru. Ndũkamake, rĩu ũmenye ndĩ haha nawe. Nĩ waigua? Rĩu Anuj nĩ mwega. Ithuĩ rĩu nĩtwahota kuona maumĩrĩra ma test ĩyo. Nĩ sorry nĩ kuuga atĩ mũrwaru wanyu rĩu arĩ hatĩka-inĩ.
atigete kura na thiini no ndoke kura na thiini tukumwika surgery ya na ihenya no ikorwo riski muno koguo ni ndamuthaitha inyuĩ harĩriai maratathi ma surgery na ihenya nigetha twanjie kumwika surgery mahinda matanathie. maratathi maya marauga atia nĩ make nĩ fomu ya Anuj ko tararirikana ĩndũ asainĩte hĩndĩ ya operation ya baba ũyũ ndũkoragwo arĩ ũndũ mũhũthũ Anupama no nginya twĩkĩre kĩrore fomu ĩno nĩgetha ambĩrĩrie gũtangĩkĩrwo nĩkĩo kĩonereria gĩa famĩlĩ nĩ etĩkĩra atangĩkĩrwo ona makĩmenyaga hena ũgwati. Day at 30 jetagwo Alexander John Mtume mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra gita o nginyagia mahinda na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30 ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-inĩ kia Imara Primary School Kayole. Na ni FM Jegeman, I will be there. Kabarito makwa jita Oliver Edward Mwangi wa Irongo na hujagia ha Kiambu Springs of Salvation na nĩngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ kĩega na gũtwara njĩra njega na makwenderia kĩndũ matiendĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tucerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimone 0719881887. Munene, muiretu uyu riu ni muguruki. Arauga arenda kuonana na baba wao. Ndũĩ kwaranĩria na iretu. Mũtware athiĩ akone baba wao. Haya, oka. Hĩndĩ ĩngĩ we ũrarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ ngari na hakuhĩ unĩke magũrũ ũgĩthũngũtha mbura-inĩ na thaa ici ũrĩa ndĩrona ũrenda kũgũthwo nĩ ngari. We utigĩrĩre nĩ wera Shanti akũnengere bagi yakwa na utigĩrĩre indo ciakwa ciothe nĩ wacibanga hau na mwendwa ndũgatige uniform yakwa. Ndagĩtarĩ ũhana atĩa? Nĩ ndagĩtarĩ ũhana atĩa? Abatie kũhonokia mĩoyo. Ithuĩ tũkaga thibitarĩ nĩgetha tũthondekwo tondũ nĩ tũkoragwo twĩhokete ndagĩtarĩ. Na nĩkĩ kĩratũma uge maũndũ ta macio? Niĩ ndirĩkĩtie nake. Agĩrĩire kũmwĩka operation acoke atwĩre ũrĩa ahana. Korwo nĩ ngũĩ ndingĩrehire Anuji gũkũ.
Riu ni tuthie Mr. Sha, tuthie. Ni tuoya Nuji na tumutware thibitari njega. Utiramakania ni thibitari iriku tuguthie. Fomu ino no nginya turi saina. Ni ndagitari wa naku. Ni wona ndiramenya kuria athomeire, ni aroneka ni tuhu biu. Aya ni aria meragwo ni amutaro. We no gutinda agitutisha na giku. Ithu tutingitikira Nuji akorwo moko-ini make. Ona gutiri undu aramenya. No ukore amuthecete cindano ya ng'ombe. Anupama ni uguo. Kariki. Gutire hindi ona imwe ni ndire ndona we utete mwihoko. Ona riria twana korona mathina maingi. Niki urekuo u? We ndurenda hone kana we ndurenda? Ndirenda. Koguo no muhaka tuwe wigiririki wa gwitikiria mandagitari mahote kumutangikira. Nie riu no njikire maratathi maya kirore no GK ni ari thina nani? Ithwe twamwira oke gukwikire kirore. Nie ndina uma ati ni tugute mahinda na ndire na witikio ati GK ni aguka gukunekire kirore. Koguo please aikoro gutire wa family ungihota gusaina ona arata no masaine we murata wake. Koguo saina riu we umenye ndagitari ugire ati hena bata wa surgery ino na ni kuga ati surgery iyo no nginya ikorwo ikihanika. Undu tocio kuhanika ti wendi wa Ngai etiguo no riu kungihanika uguo no nginya tukorwo twihariirie. Riri ni ihoya please nyita maratathi maya wikire kirore ni undu wa Anuj. Please nyita saine oka kuhereria haha saina tu Anupama. Ithuĩ tutire turamenyithia family. Hello Samar. Papa gwenda gukuhorera. Mami ori umena Anuj. Ni njui ndi hamwe nao. Ate? Niguo Samar. Shosho weru ndaguthaithageria kuhorera. Inegene ria kuria tuma Anuj one mutino. Ndimwaririe na njira teyo ni undu wa marakara. Ni mahĩtia makwa ndakarire na ndamuruma. Na riu nikio ararira. Shosho miarie na rarie ndikurehe kihonia. Ndaguthaitha wegeria kuhorera. No korwo kihora Mr. Anuj. Surgery ria gukorwo agikwo. No erehe ogwati. Asha. Anuj ria kuona thina. Nyine ngumuhoera. Ngumuhoera utuku mugima. Itegukoma. Na Anuj ni ekuigwa wega. Kwihoka ndekuona oru. Sha, ndina uma ndekuona oru. Anuj ni ekuigwa wega. Niguo shosho. Ngai riu ni ekumugitira. Ina ki Anupama. Weru hana ate ni undu wa maria Anuj aragerera. Shosho weru ndukagerie kumakio ni Anupama. Mr. Share ko unia kurora maundu na njira njega. Anupama. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest.
Citizen Duka, the home of discount. Mahali kwa thuka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigotho nicio hikare aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Surprise naftari gũkũ nĩ kuturi kwara ate mbona gĩthigithia gũkũ tũrĩ gwĩtagwo bahati Naikuru nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itũra rĩa Bahati tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ero rĩrĩa itũrora tũrĩmaga mbembe tũrĩmaga ngano tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega mũgũnda mũnoru. Nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia kou? O uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiorio kou na ninjui ni wona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte kumena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Ne matwe sawa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Agikorwo ni hari undu tuiguite thiini wa bururi uyu in the recent times ni kiugo maandamano riu matuikite ati turiikara guguo o wiki kana o mweri kana thiini wa mwaka uyu ni gukoretwo na maandamano maingi muno no riu ni hagite in the recent times tari uguo maria meriga gukorwo kuo ugakora ati ni kwagire no thukangia muno wa indo na andu a biashara makiteta muno tari uguo quick material na kuria OTC na nduka ingi nyingi cia thukangirio na biashara nyingi ona tari uguo ndonete mundu ena kibindo akienja mutaro expressway na akioyo video na igitumwo thini wa social media ugagikora ati ni kuragia no thukangia muingi muno wa indo hindi ria kuratwika kwina maandamano tugakiuria atiriri uhoro ino niyo njira ria twagirirwo ni kugera na maandamano mayo hindi ria marabangwo kana hindi ria tura iyo niyo karagwo iri aim ya maandamano ati giki nikio turenda kuhingia na twathie na mbere uri ni turona hihi ta ari ithue turetheca muigua
ati muigue no ithuĩ tũretheca tondu indo ici twakĩte na tũthondekete na mbeca citũ mbeca cia mũingĩ magoti marĩa tũratinio nĩ thirikari no rĩu ũgakora ati mũndũ ona ndaraigua ruo rwa kwenja mũtaro thĩinĩ wa expressway o rĩrĩ na nginya ona expressway ĩyo tũtirĩkĩtie kũmĩrĩha kũringana na thirĩ ũrĩa bũrũri wĩnaguo. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwarĩrĩria ũhoro wa maandamano na ũthũkangia wa indo citũ. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Gabriel Maina nĩ mũtarani, tũrĩ na Mrs. Anne Wambugu nake nĩ mwarimũ na nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Arekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gabriel Maina, maandamano nĩ kĩ? Maandamano nĩ ũhoro ũrĩa umanaga na mũndũ ona kana andũ makĩgeria kũruta ũndũ wĩ thĩinĩ wao ũratũma ũrathi na mbere ũratũma maigue marĩa hinyĩrĩrie rĩu magagĩkorwo magĩcaria njĩra ya ũrĩa ũndũ ũyũ mekũuga ũiguĩke kũrĩ arĩa mamĩkaga decisions kana matuaga matua megemaine na mĩtũrĩre ya andũ. Thengiũ mũno. Nĩkĩ kĩrarehe ũhoro ũyũ wa maandamano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, Mrs. Wambugu? Nĩ wega Jerry, reke ndarĩrie maandamano kana mĩrũrũngano ta ũrĩa mũndũ angĩoya nyũngũ amĩhagĩre riko ĩkorwo na maĩ na mwaki ũcio nĩ mũingĩ acoke amĩkunĩke. Nyũngũ ĩyo maĩ macio mambĩrĩria kũhiũha, ũrĩa marahiũha noguo pressure no rugarĩ ũraingĩra thĩinĩ wa nyũngũ ĩyo kana thaburia ĩyo. Koguo thutha wa kahinda kanini ĩngĩaga gũkunũrwo nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa ũrauma na thĩ yambagĩrĩria maĩ marĩa makaiguĩka magĩitĩka, ona ĩkorwo hakuhĩ nĩ kũigua magĩitĩka na igua mũrurumo ũcio kana ndogo ĩyo kiuma. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Jerry, atĩ hena mwaki wĩ handũ no tu mwaki physical, hena mwaki kana mathĩna mataradirĩcio kana matararĩrĩrio wega kana mataraheo kĩhonia na nĩkĩo maingĩha mũno nĩ ta makunĩkĩirio tondũ matirona mwanya wa kumĩra wega. Koguo kana tarĩ maĩ macio no rugarĩ ũcio ũrauma mũno andũ makambĩrĩria rĩu kũrũrũngana nĩgetha mone kana nĩ makũiguo o toguo nyũngũ ĩtherũkaga ĩkaiyũrĩrĩra na maĩ makambĩrĩria gũitĩka. Thengiũ mũno. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Ũhoro ũyũ wa maandamano rĩ, nĩkĩ kĩraũrehe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ? Hamarĩtwo njĩtagwo Joan Mũciri kuma Ũtheru Kiambu County, na ngiuga maũni makwa mĩrũrũngano ĩrarehwo nĩ andũ kwaga kũiguo na andũ mareka ũguo tondũ nĩ marenda kĩhoto. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa thaa ici kwĩna mĩrũrũngano andũ nĩ maraiywo mũno no gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo na andũ aingĩ nĩ marathiĩ hathara nene mũno. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Gabriel, ũngĩringithania na matukũ mau mararĩho tene rĩ na thikũ ici rĩ, tondũ mĩrũrũngano yarĩ o kuo no rĩu nĩkĩ gĩtũmĩte rĩu mongerereke ũũ atĩ o mweri twĩna maandamano? Okay, nĩ ngwenda gũtarĩria ũndũ ũyũ na njĩra ĩkũiguĩka. Ũhoro wĩgiĩ maandamano na marĩa manakorwo kuo, ũmwe wa maũndũ nĩ atĩ maandamano manarehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na maandamano maya rĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu maya marĩ kuo na ũgarũrũku ũrĩa ciana ici citũ cirenda rĩ na cirarehe rĩ, Njeri, ũndũ ũyũ ngwenda kũhanania na ũndũ ũyũ ngwenda tũtaũkĩrwo kĩrĩro kĩrĩa ona waigua ciana ici ciroiga cinakĩo. Nĩ njuge rĩrĩa ndĩregeragia gwĩciria ũhoro ũyũ wa maandamano na ũhoro wĩgiĩ ciana ici rĩ, ndĩrauhananirie na kĩ nĩgetha gwĩ na mbica yothe nĩyo gwĩciĩta the whole concept ya ciana ici rĩ, ndĩrauhananirie na mũndũ wĩna family. Niĩ ndĩna family na ndĩna ciana ta ici. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩaga mwana either wĩ mũhiku kana ũtarĩ mũhiku, wĩna mũthuri kana ũtarĩ na mũthuri, no wabangire kũgĩa kĩ? Mwana. Na ũkĩgĩa ciana ũkahingio ciana 5. Twahikanagia aingĩ aitũ twĩ kanyũmba ka rumu ĩmwe, ona akorwo wĩ mũkombori ũrakombora kanyũmba ka rumu kĩ? Ĩmwe. No ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũhingagie ciana 5, 6, 7 na ũrenda ciana ici cikare o kanyũmba karĩkũ gaka ka biti 10 gwa 10. Hĩndĩ ĩrĩa mwana waku akorwo nĩ mwana wa mũirĩtu ta tũreta rĩu jensi ya itũ rĩ, oke oige niĩ mami niĩ ndigũcoka gũikara gũkoma ũrĩrĩ ũmwe na mũthoni witũ, agathugumĩre ageka kana mwanake ere nyina kana ithe atĩrĩrĩ, niĩ baba rĩu ndĩraruire ndigũcoka gũikara nyũmba ĩrĩkũ. We woe hiũ
na njuguma wanjiriria guthi kuhura mwana uriku ucio ati guku guiwe gugu ikarwo uria njikaga atia nguga guku ni kwau ni gwakwa na mwana ucio akwire nie ca mami nie ndigũikara nyũmba ya rumu imwe twi nawe riu ndi mundu mugima riu we nawe wite neighbor ciothe no huhe biringi no uthuke muno uria mwana atuikite ndaraigua ki andu aria matumite mirurungano ino igie kuori ti ciana ici nie ndarora nie ne ngorete guka nakwire na miaka makiria miaka igana rimwe ndina baba ena marorete igana ndina generation yitu na ira iki ethutha witu nicio ciana iriku na nikio ndiroiga nyumireirie ngoiga atiriri mundu uri ofirite nigetha gutige kugia maandamano na arahuthira meciria make we mwene ategwiciria horo wa ciana ici ri mbere ni ithuĩ ta bururi na we all twina thiri ni ndu aciana iriku na wa keri thirikari yo nyene ni firite to thirikari ni ri mundu itagwo plana na nituigua minister of planning taru Kenya 19 Kenya atagikuwa 1978 ri njigua na no twiro ni thirikari Kenya ari andu milioni 8 kwi hindi andu ala me thirikari ni matandire makina progressively bururi yo ni oraneneha ni oreka ati riu resources cikanyiha ciana ici cigakora gutire irio Njeri nduri hindi mwana waku angirira irio ni kuhuta ume na jana ruthanju kana tende twiragwo ni ukuerwo mucirika na mukwa no tandikwo no ririre ni gwika atia ni kuhuta kana ni need ciana ici ti wants imena cio ni needs reke twambe tutithie hanene nigetha twacokereria tumenye atiriri tene andu aria maikangitie miaka nio mathiaga maandamano no riu ni generation ciana nini nicio cirathie maandamano ndonete nginya ciana cia primary cigithie maandamano na othe marauga ati ni marenda rights yao niki kirehete change iyo na uthukangia wa indo hau naho tugwika atia thutha kahinda gatari kuraihu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nituragucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu resao kwa fondo na utona mugunda ungi mwiki eka ngima iria turakwenderia ngiri 300 ngiri cio 300 uraruta 50,000 peke yake ico ingi ukaheo mwaka mugima wa urikie kuriha ngiri ici 300 tukianike mwena ina ready title D na riu we utari gicagi kwanyu turaigire tugwethere mugunda na ciringi 300 peke yake na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Etha mutarani ungiguteithiriria rugendo-ini rwa karia yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Itura riri ritagwo Rangaranga Girigiri na ni njitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndina gikeno gikumenyithia ati nitwahingura phase 5 guku Girigiri mugunda uyu wi ndagika 10 tu kuma Girigiri tauni hakuhi na barabara ino ya guthie Miharati broti cini cia 50 by 100 na wale akashi ni 500 na installment ni 500 ma 50 guku ni ready to build tondu kwina thitima na kwina mai twina migunda kundu kungi kuingita Kitengela Sagana Matu Manaja Naivasha Ebu na Ibirikani tuhurire thimu oro riu 0720 769999 0720 769999 kana tucerere office-ini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki,
Chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Thikiriria, were uthie, maundu ma urandehera haha magutuma nduka yako ihingwo. Baba wanyu no akorwo akugurite haha, no ningi macini ti njega, koguo ndingiguteithia. nitwerwo kiria kirarehe mirurungano eno kana maandamano maya ni gukorwo ati hari aria magirirwo ni kuigua matiraigua na hari aria mena kiriro nakio kiriro kiu marageria na njira iria ciothe mangihota nigetha kiriro kiu kiiguike. Tucoke kuri we Mrs Wambugu Njuri atiriri tene maandamano mokagwo ni tarugo ndirikanaga mau ngwaragiririo horo wa the late Wangari Maathai maandamana tondu mokire matari nguo thigari ni kura cioraga matikone njaga cia nyina cia manyina mao tondu ni moine kirumi metikite ni mekwigwatira kirumi no riu thiko ici turona ati andu aria marathie maandamano ndonete nginya ciana cia primary cia grade 7 grade 8 mwana onake ni aroya mabango akauga ni tukwandamana utiganu ucio urehetwo niki na uhoro wa uthukangia wa indori ni gututeithia iratuteithia kana ni guthukia turathukia. Okay, ni wega Njeri ke juge thathaure kiria kiratuma matukuini maya ni andu anini toguo igamwe makiaria haha kiria kiratuma mumire barabara kana mathie makarurungane ona kuri na andu akuru mamarorete oro ugu na magikanagio na matikuigua undu wa mbere otowo Gabriel reuga ni nijira menacio ciana nyingi ni ithomete nao andu ni maingihite bururi-ini na gwiciria youth kana andu aria nini kana mbeu njithi riu hau turi mwaka uyu kana miaka irari ho 2024 2025 ni aingi muno ona gukira andu aria akuru wa keri ciana icio iretwo youth kana mbeu njithi ni majite cukuru na magathoma na mwirori na Njeri no nyende kuga uu githomo kiria kirathomo ti kiuru ni kiega ndi murutani no ni kuri maundu maingi muno ciana iramikwo aware kana makamenya makiria ukira andu aria akuru mafuku maria tuthomithagia kana mathomagwo ma fasihi na ma literature ma githweri na githungu magitaurwo wega muno ni monanagia maundu maria mekuo na mathina maria mari kuo na maundu ta macio manandamanwo na uria ciana icio cingicaria gacira gakwethera muturire ciana icio igatuika ni njugi hakiri mena githomo wa keri mathoma ni aingi wa gatatu moima mathie ma university kana college ira mathie kana TVET akaga wira na gacoka karora kono arora kona andu aria akuru ta ithuĩ na aria angi mario ite-ini makioera mawira na mbeca cia bururi koguo muyuthi cia kaigua atirĩ ni atigwo ni hateririo ndari wira na ni muthomu na ero atirĩrĩ soma kijana utakuwa kiongozi wa kesho akiora ruhushia kana tutarakinya na aria mekuo ri matuika mena mawira macio ri o mundu arahuria na hake akariganirwo ni aria angi koguo maundu macio mothe magacangira muyuthi cio kuigua ati ni atiganeirio ni muthomu no ndaraheo kanya. Thengi muno Gabriel Maina Njuri kiuria kiu ngumuritie Njuri atiriri uhoro wa uthukagia wa indo citu ri naguo atia yari undu ni mwarie ukira guthukangia tondu na indo itina bata ukira andu mwe wa mwana omwe tu tondu ni ndikire muthuri na gutire mundu kuaga akerwo ni atiga bathi 10 na nyumba 8 Nairobi no kwiragwo ni atiga mutumia na ciana nderagwo ng'ombe kana mburi niguo kana tiguo koguo ri tutanarora destruction ya property ona utuika ni very important ndio tiri kindu kiagio ni guthukangio ri ithui turahingura
tura cause thino hari ciana ici ri, we should also carry the burden and the responsibility. Koguo the destruction ya indo ri ni ndina indo na ndigende indo ciakwa kuona igithukangio, no ndina ruo ruingi muno ni kuona ciana iria ciikite atia na ngirikia haha Njeri, an ideology ndiri accountwo na brutality. Ideology accountagwo na ideology. Andu aya ri twina andu mekite masters, twina andu mena githomo kinene muno na angi matiri na githomo no ni ogiki ngirikia take gwire industry taru ya matatu thiini wa Kenya ri ndira nago ni ma professor, ndira nago ni andu mathomete, no ni one of the best structured project in Kenya. Andu aya ethi, andu aria matuthikagiriria thiini wa television ya Inoro to kwina andu aingi muno, ingenda kuga atiriri twina andu ogi muno mangi convert economy ya Kenya kuma haria riri, mangiheo mweke the next 6 months Kenya ngikoi first world. Thegio muno ni ndu wa woni waku. Njoke kuria geni ratu na uthini wa studio Juliet rero uhoro wo thukangia wa indo tondu riu magoti maitu mbeca cito ni cirariha bara ici, koguo no ithu tuguthie na mbere na kuriha taxes ici nigetha tucokie bara iriku bara ici, kana mundu ucio wacinira nduka ri arandikite andu 10 riu andu ucio ni matiga wira tondu nduka yo ni yahia nake ucio mwene nduka ni acoka mucii. Hau naho murona atia? Kwa maritwa njitagwo Katerina Mukono kuma Uthiru. Ni ingenda kuga ati ithuĩ twita Gen Z kindu turenda ni kanya ga kuonania kiria tungika, tondu ti ati tutingika kindu nituthomete ukakora warikia cukuru high school ukerwo uthie college ati mawira mekuo kuja, no riria weka course yaku na warikia ugakora mundu ni ekite medicine agathoma 7 years no guthie guikara 7 years igeja tondu nduhetwo kanya. Ithuĩ kindu turenda ni kanya ga kuonania kiria tungika, nikio turenda maandamano yes ni moru no ni mega bado tondu ithuĩ turenda kuiguo. Turenda kuonania kiria tungika na kiria tungicenjia tondu time ni ciracenjia na the more time irathie na mbere noguo economy irathie ikigrow, no ithuĩ tu tungicenjia economy ino tungihetwo kanya. Thegio muno mundu wa muthia. Uhoro wa destruction of property koma ritwa Getwo Mwangi wa Kariamu. Cokera ritwa na wambabatirie kamero. Uria koma ritwa ni Mwangi wa Kariamu kuma mwena wa Naivasha. Hakuri ngiga no horo wa guthukia indo maandamano makianjĩrĩria gũtirĩ na ũthũkangia wa indo nĩ ũndũ wacokire gĩũka baadaye, tondu nĩ ruo andũ macokire kũgĩa thutha wa kuona tũkĩte twĩna thayũ no inyuĩ moka gũtũhũra na haro, tũkakũnjia express no inyuĩ mũrenda gũtũhũra na gũtuonia hatirĩ tũngĩka. Nĩkĩo andũ magĩire matũkũya macio na magĩkinya handũ nginya ona ithuĩ tũgũkinya handũ na ithuĩ tũgĩthũkia indo tondũ inyuĩ mũtiratuohera. Moka mwatũhũra rithathi, mwatuna magũrũ, mwatũhũra maĩ, tũkwaga kũgĩa ruo ũcio wa gũthũkia indo nĩkĩ? Hau nĩho ruo wa gũthũkangia indo wokĩire, tondũ nĩ thirikari kana tuge nĩ borithi manjĩrĩirie andũ makĩmekĩra ruo rũu ngoro na makĩrakara, na mũndũ ekũrakara rĩ hatirĩ ũndũ atangĩka, itiguo? Hau nĩho ngiuga ruo rwa gũthũkangia rwa njĩri. Reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti twa muthenya wa umuthi tumenye atiriri tuguthie na mbere na maandamano kana ni hari njira ingi tungihuthira nigetha tuiguo to tutihana tuturaiguo ona twandamana thutha kaida gatari kuraihu. Kwa mwatũhũra rithathi, mwatuna magũrũ, mwatũhũra maĩ, tũkwaga kũgĩa ruo ũcio wa gũthũkia indo nĩkĩ? Ciana icio nĩ cireyaria ikuga ndenda gũthikĩrĩrio tu. Hau iyo noyo tu yangenia ndarigwo na nĩkĩ rĩu gĩkaga anyumire kũ ona ningĩ rigagwo.
Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Maria tukuharirie inorotha ithatu. Maabitha eri a borithi kuohwo miaka 35 magikuruhanio na njuragano. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Ene thibitari wa Medihill kuregana na ripoti ya thuguri ya ciĩga thibitari-inĩ ũcio. Na atongoria ethĩ gwakĩrĩria mwaki wa mũng'ethanĩro ndũkahore. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 1 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ĩthĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Makĩnyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Tũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Rĩrĩa twapua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Murega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Rekei tuhinge ndereti tu ya muthenya wa umuthi na tukuhinga na kumenya atiriri tugwika atia maandamano maya bado ni effective kana tuguthie na mbere na maandamano kana ni hari njira ingi tukuhuthira nigetha tuthie na mbere na kuiguo. Nyamberie na genera tu na uthini wa studio. Hamarĩtwa njĩtagwo John Kimani kuma Nyandarua County na rĩu kukoretwo na maandamano hakuhĩ o mweri. Rĩu maandamano maya moka nĩ kwaga kũiguo, nĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kũiguo. Rĩu kĩhonia kĩa maũndũ maya nĩ thirikari yetu igue create job opportunities na ihote guthikiriria uria andu marenda noyo njira iria ngiuka niguo maandamano mathire. Thengi muno mundu ungi. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a kuma Nyandarua na kũringana na woni wakwa niĩ nguga maandamano nĩ mega no nĩ ta itunda ũrĩa ũkoraga he mwena ũmwe mũthũku. Mwena ũmwe mũthũku nĩ harĩa thirikari borithi maroraga Gen Z, haya wananchi guthuki biashara cia wananchi wenzao
na guthukagia indo cia muingi, but there is also the good part. So the good part ni haha hena gitumi kia maandamano kiria riu thirikari ibati kuigua, na also there is the seed in the fruit. The seed ni uria thirikari ino igwika kuringana na maandamano nigetha iteithie bururi, yani undu kana happen ringi. Thengio muno wa muthia. Njĩtagwo Pauline Wambũgũ kuma Kikuyu. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtirarũrũngana nĩ gũthũra bũrũri witũ, tũrenda a better future for our parents, ithuĩ as the youth na ciana iria tũkagĩa in future. Koguo no tũhoe mũno arĩa me thirikari-inĩ ta aciari aitũ mũtũigue nigetha maandamano maya rĩu masses, tondũ na ithuĩ tũtirakena kuona tũkĩũragwo na indo cia aciari aitũ cigĩthira kana cikĩnyarirwo. So get a solution for us. Twĩrei ũkai nigetha tuone ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. We'll give you jobs, mutuhe jobs icio, tumuonie ona ithuĩ we can make Kenya better and best place for us to stay. Thengio muno. Gabriel Maina na njĩra nguhĩ. Nĩ ngwenda kuga solution ni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo njugire ithuĩ wa mbere aciari na bũrũri twĩna thirĩ mũnene mũno nĩ ciana iria cikuĩte. It's very painful. Kwĩna andũ marĩtie atongoria na makaria ciugo citarĩ njega, and it is so sad. Kuruzi mwana gutiru kavoruzi indo iria ingĩ ciothe gwakwa kavangwe na mwana wakwa atureki ature muoyo. Wakeri thina ũyũ thirikari na bũrũri nĩkĩo ndoiga twagĩ nginya nĩ twĩhinge kũrĩa na kũnyua na atongoria ndini arĩa othe maranjigua tondũ nĩ kũrũrũngana ithuothe Uhuru Park tũhinge kũrĩa na kũnyua thikũ igĩrĩ kana ithatũ kana kiumia tũhoere bũrũri ũrĩkũ. Wa gatatũ Njeri Ngwĩre nĩ mũtino mũnene mũno gũita thakame tondũ ithuĩ tũrĩ Akristiano na nĩ tũĩ thakame ya Habili nĩ yakaĩire Ngai ĩkũ ĩtĩri-inĩ. We mũthigari woragire mwana wene rĩ ũgeka atĩa rĩrĩa ũru ũkagũthagũtha mũrango kwau gwaku ũkore ciana ciaku nĩ ciagwa na ngari itinahutio nĩ guoko kwa mũndũ nĩ magwa na ndege ona kana mũtino ũngĩ ũtũre ũthiũrũrũka mathibitarĩ mothe thĩinĩ wa thĩ. Finally Njeri he nyamũ yathomithanirwo nĩ ngũmĩgwetera haha nigetha akone atongoria arĩa me thĩinĩ wa Kiambu maigue na nduĩka na thirĩ na mbere Kenya ng'ima na twathomithĩtio andũ nyamũ yetagwo OVOP. OVOP ĩyo nĩ yoire economy ya Japan, ya Malaysia na ya Singapore. OVOP yaminaga one village one product. Andũ arĩa me Nyandarua nginya mũtumia ũrĩa kana mũyuthi ũyũ kwa riko-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka iria packed kana yogurt. Nĩ ekwendia kana ekwendia. Andũ aya he university ciyũire bũrũri-inĩ ta JKUAT nĩ agoro mũno. Ena food engineering yothe ciana ici rĩ angĩthia thomithio rĩ nĩ twatwarĩtwo nginya nĩ thirikari harĩa tumĩte na ikuru tũrorete Nyandarua tũgĩthi twĩkora mũndũ athondekete kitchen yake nĩ arapakĩra yogurt na akendia nĩ athondeka mbeca kada na thondeka ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ ndoiga ũngĩthiĩ factory macini ĩrĩa ĩthondekaga njũa haha South Sea rĩ korwo nĩ ũgũrĩtwo nĩ CDF ya Kikuyu kana ya Kaveta kana ya kũrĩa kũngĩa gũthondeka njũa rĩ tũngĩandĩkĩte andũ igana no tũhote gũthondeka bũrũri witũ na mbeca ici cinengerwo ciana ici cithondeke industries twanjie kũgĩra andũ thĩ cia nanja tũkĩmandĩkaga kũ kũndũ gũkũ. Mrs. Wambũgũ. Njeri ngĩrĩkia nguga maũndũ merĩ kana matatũ. Ũmwe njaririe thirikari itũ ya Kenya na anene othe atĩ ciana icio nĩ cireyaria ikoiga irenda gũthikĩrĩrio tu koguo nĩ mathikĩrĩrio nigetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega. Wa kerĩ njaririe thigari citũ tondũ ona maciaranĩirwo na ciana icio maroraga. Mami nĩ anjĩraga maitũ gatho nĩ anjĩraga arĩ o kũrĩa mũkũrũ-inĩ atĩ gĩkuũ gĩtikagio ndahi na bara ti njahi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũyuthi ũcio oimĩra ndimonaga na ciraha mũno tiga no bendera ũguo kana tũmaĩ kana thimũ yao o tigana maretwo ũguo itoĩ kũrĩa maroima na nĩ wega matambũrĩkane atĩrĩrĩ
ayuthi aitu ana matari na uru ri okoro ni mako demonstrate ri mathi na njira yagireire mataguthukia kindu nake muthigire kamenya u ucio ni mwana wene ucio ni muru wa nyina ucio ni mwari wa nyina. Wa gatatu ni ati ciana nacio ni undu advantage ni rati kuo ni andu aria matariega kwa to korona mikora kana andu angi tutoya cio metagwo guni ni quote mauka makingera hari ciana citu ringi ona tio marathukia indo ikanagwo nake mwana witu agate muoyo. Ni uru muno gutemba yuri anjithi tondu rucio rwitu ruri hari ciana icio kuingihoya andu a kanitha tohara bururi witu na mĩario radio makanitha-ini yario ya thayo ya kurehe urumwe na ya gucariria ciana ici mieke miegega ukira haria turi. Wa muico andu othe mahoraga siasa Kenya wana siasa na platform ile ingi ciothe ciaragirio ni andu kumenyerwo muno rurimi tondu kiga kinini no gucinde bururi wothe. Mundu arugama kwaria ni kwario uhoro ungirehe kihonia kia yuthia itu na ciana citu ni kurehe andu ungirehe kihonia kia bururi witu ni kurehe andu ungirehe kihonia gia kwena mawira ciana citu ni thomu handu ha maundu maingi na fitina nyingi na miritari na gitumi. Rurimi ni kega kanini ni gukirikaniro ikuga no kari mathina maingi karehaga koguo tukaria maundu maria mega maria mathayo na cio ciana citu imenyo riu twahurire muthungu na karuhiu na njuguma moe kura niguo nguga twoe kura ndire mwana siasa moe ifade handu haruni na njuguma na mahiga twejihami oya tuweka hida ithurano na tuthome makiria na mwethe gikuo tikiega tondu mundu akua he mwinuga mundu akua ni ora ayuthi tu matigakue matikore matora muoyo maganaga maiko ma Jehova ni wega. Thank you muno Mrs. Wambugu. Gabriel Maina nagenera tuma na uthini wa studio twaririria uhoro wa maandamano no thukangia waido citu thini wa bururi hindi ya kuragia na maandamano na ni nguga ati kironda kire kinene muno twina kio thini wa bururi uyu witu ni ungumania korwo twahura ungumania handu ha kuhura na ithwe kwa wenyewe no tuhonie bururi uyu nginya gihigwe ngijeta kujariwa kama utafarira nereke twaraniri. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku
taya makite guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 hihi niki kiamunanagia cukuru cia medical and health sciences cigakorwo ciahotanĩire kumenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences iratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Onyoto mai. Asha, ndirenda kunyua mai. Ndirenda guthie kuoya nuti. Kuona ari wega tuthie kiroko. Reu, mathaa ma gucerera arwaru ti makiti. Mami ndukajire undu na no ndakwirire ndwanjiguire. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Thengio muno haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV kiriko ni thire nigukwirite nigucoka ithaa ria thaa ithatu ni tondu wa mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu maria marambiriria haha ndi na noho turitirihira ni tukorwo na mugeni thini wa studio tukorwo na Dagitari Thuo wa Mathenge no wa Ngũkũ kuma kuria county ya Nyeri turore uhoro wa uteti ukoretwo ukigariura atia na muno muno makiria gicigo-ini gia gatagati wa bururi kiuria na maoni ne ciuke kwetukira namba itu SMS 22488 nie jitagwo Kamau Akang'ethe na Kelizi Wangari ni wocio ukuona akiaria na moko kana na njira ya ciiko haria hothe uri thiini wa jamhuri ona nja ya jamhuri karibu sana twambiririe rugendo rwa mohoro ma Inoro thaa ithatu maria tukuharirie Inoro thaa ithatu
Maabitha eri a borithi kuohwo mĩaka 35 magĩkuruhanio na njũragano. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Ene thibitari wa Medihill kuregana na riboti ya thuguri ya ciĩga thibitari-inĩ ũcio. Na atongoria ethĩ gwakĩrĩria mwaki wa mũng'ethanĩro ndũkahore. Karibu sana. Emmanuel Wafula na Godwin Sirego arĩa nĩ maabitha a borithi makundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 35 o mũndũ nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret thutha wa kũnyitwo na mahĩtia ma kũraga Dennis Lusava ũrĩa woragĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bururu kaunti-inĩ ya Kakamega. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha a borithi marakuruhanio na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ cia a Kenya. Monica Njoki wa Njeri nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inooro thaa 3 na riboti ĩyo. Mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret Ruben Nyakudi nĩakundĩkĩte maabitha erĩ Emmanuel Wafula wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na Godwin Sirengo wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na kĩoho kĩa mĩaka 35 o mũndũ thutha wa wĩra kuonania nĩo moragire Dennis Lusava. Lusava anyitirwo nĩ maabitha aya mwaka wa 2020 na kũigwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bururu kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa akoranire na gĩkuũ gĩake thutha wa kũhũrwo na kũnyarirwo nĩ maabitha aya erĩ na thutha ũcio mwĩrĩ wake warutirwo rũĩ rwa Nzoia. Taken to the post where he was handcuffed to the window and tortured to death. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor, finding that the police officers should be held accountable for the death of Dennis and to sentence them to 35 years in prison. Magetongorio ni Agnes Ambale uria niwe muciari wake. Andũ a family maugete ni makenetio ni matua ma igoti kuona ni mona kihoto kia mwendwa wao gũkũ makĩoria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũthomithia ciana igĩrĩ iria ciatigirwo thutha ni Lusava amu matirĩ na uhoti. Hii safari ya miaka 5 tangu ya kifo cha mtoto wangu nimefurahia kwa haki kupatikana kwa sababu ya kijana wangu kuuawa akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana Nzoia ambayo imekuwa imenithuru sana katika mawazo, katika magonjwa. Lakini kwa muda wa saa hii nimetulia nikijua kwamba koti ya Eldoret imetoa haki. Mwalimu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8. Na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka kwa nyuma itakuwa ngumu. Gerifotera Inooro TV, retwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Munene wa borithi Douglas Kanja nĩ athĩtwo nĩ mbunge arekererie rekodi cia mĩcara ya maabitha a borithi kũrĩ komishoni ya kwandĩka maabitha NPSC. Honge ici cierĩ ikoretwo na ngucanio mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Mũrũgamĩrĩri munene wa NPSC Peter Lelei akiuga rũhonge rwa borithi nĩ rũregete kũneana rekodi icio. Mase Wadi wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Urugare utumukite mbunge mbere ya kamiti ya kuthurima kigina kĩa mũingĩ thutha wa komishoni ya kwandĩka maobitha a borithi kuga ona thutha wa gutemania mateta mao ciumia igĩrĩ mbĩtũku mbere ya kamiti ĩno ciĩgiĩ rũhonge rwa borithi kũrega kũrekereria rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi nginyagia rĩu rũhonge rwa borithi no rwĩnyitĩire rekodi icio. During the period under audit, the National Police Service Commission was denied access to the National Police Service payroll, and hence payroll inspection
and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions. Munene wa borithi Douglas Kanja aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩbiũ akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũthiĩ mũgarũ na gatiba na mũmwandĩki. Kanja augĩte komishoni ĩrĩ na rũtha rwa kuona rekodi ciothe ĩngĩbatara ciĩgiĩ maobitha a borithi, ĩndĩ abũrĩrwo igũrũ na mĩario nĩ ambunge kuona ndekũbutagia kĩrĩa gĩkũmũretete bunge, kĩrĩa nĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũbeana rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi kũrĩ mũmwandĩki. I want to assure this committee and the public, the country, at any given time, every other time, we are required to provide any given document to the Auditor General and any other body that is authorized by the laws and the Constitution to do so. We are always ready to do that. It was not possible to determine implementation of policies since access to police payrolls and other related records were not, and he's saying all the time. It's not about giving them records or giving them access to reports. If anything, the person who should be giving reports is the Commission giving reports to the IG, not the other way around. You are addressing Kenyans. Do you feel where you sit in your capacity that all those articles, all those articles of the Constitution, paragraphs, sub-paragraphs have been adhered, and we want you to be very clear. Ndehereti ĩno ĩrĩa ebiũbĩte cianda cia ambunge makĩra Kanja tĩ kĩboto gũkorwo mwandĩko akĩbitha rekodi ciake kũrĩ mũmwandĩki. Kamĩtĩ ĩno yathĩte Kanja kũbeana rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi kũrĩ komishoni ya kwandĩka maobitha a borithi NPSC na ibenya o ũrĩa kwabotekeka nĩguo mũthũrimi wa mathabu abote kũthũrima rũbonge rwa borithi. And we need feedback from the CEO to this committee that now he has the payroll. You hand over all the HR function, and this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No, make it as soon as you get back to the office. Bonge ici cierĩ ikoretwo na ngucanio ya ũtongoria kwa ihinda rĩu. Komishoni ya kwandĩka maobitha a borithi ĩgĩtetia rũbonge rwa borithi barĩ kũmaritũbĩria wĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Medihill Swaropu Mishra hamwe na mawakiri ake nĩmateanĩirie riboti ĩrĩa ĩrĩga gũkinyio metha-inĩ ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ĩgiĩ thũgũrĩ na wendia wa ciĩga cia andũ, kũrĩa moigĩte nĩ riboti ĩkinyanĩirio hatarĩ ũthuthuria mũiganu na muoroto nĩ gũthũkĩria thibitarĩ ĩno rĩtwa. Mawakiri aya moigĩte mĩtaratara yothe ya watho nĩ ĩrũmĩrĩirwo na gũtirĩ ikinya magararĩte mĩhang'o-inĩ ya ũruti wa wĩra ta thibitarĩ, makiuga kamĩtĩ ĩyo ĩrakinyanĩirie riboti ĩno na ndeto cia mũhuhu. Waithera Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kiumia kĩmwe thutha wa ndundu ya ũthuthuria gũtemania riboti ĩgiĩ thũgũrĩ nganani ya ũgũri na wendia wa higo thibitarĩ-inĩ ya Medihill kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ umĩrĩte kũregana na ndeto ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ Swaropu Mishra augĩte thibitarĩ yake ĩkoretwo ĩgĩtwarithia motungata maya ĩrũmĩrĩire watho, akiuga kamĩtĩ ĩyo ya ũthuthuria ĩrarongoreirio gwetha mahĩtia ma thibitarĩ ũyũ, akiuga ndĩagĩrĩire gũkinyĩra arwaru kũmenya ũma wa ũhoro. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors, that no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Na thutha wa kamĩtĩ ĩyo kwendekithia thibitarĩ ũyũ ũrũgamie motungata nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre, Mishra augĩte nĩ eharĩirie gũkuua mũtharaba ũcio angĩkorwo thibitarĩ-inĩ ũkuonekana mahĩtia. The donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. Wakiri wa Medihill Katwa Kigen
akiuga gutire wira muiganu wa kuonania thuguri ya ciega ni areganite na ndeto ya ati kuri na andu matoikaine maheanire kana kuheo ciega ici. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Maugeta motungata maria Medihill iheanaga guku bururi-ini mabatie gukungwirwo na ti kuorotwo, makiuga kamiti ino ndiatungumanirie kumenya uma amu yekire uthuthuria na ndeto cia maheni kana cia muhuhu. Based on the report that we see, either the committee was lazy or they were malicious, because all the answers they needed were in that report. But unfortunately, then it appears they relied on hearsay, on innuendos, to build a report and make conclusions that we find quite malicious. Ngirifotere Inoro TV ni ejitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Ciumia ithatu kuma riria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ohire thabari ya guthia Amerika ni kwari na kiriga kia uria mung'ethaniro ukuramata urumwe waguo na wambatirie urugari wa migwe ya kiuteti. No kiriga giki kionete kihonia ona gitari kire thugunda wega makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi kuria batoni ya atongoria matongoretio ni Senator Nyandarua John Medho makoretwo makihurutira mwaki wa mung'ethaniro na njira ithingite ihoro ria kwagwo kwa Rigathi wa Gachagua. Waweru wa Nyambura ena uthathauri uyu. Akioha thabari ya mieri iri nja wa bururi kwerigirirwo ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua egutiga ithenya uteti-ini wa mung'ethaniro na makiria gitaru-ini gia gatagati kuria uge wake wiyenjeire miri. No batuni ya atongoria ethi aria atigira na thutha koretwo ikihurutira mwaki wa mung'ethaniro. 2027 sini ataenda nyumbani, sini kuchukua kura aende home, sini one term, yote yawezekana. Gatagati-ini ka urugari uyu ni seneta wa kaunti ya Nyandarua John Medho uria uri na ukuru wa miaka 33 no eyumbite ta itharaita ria mwanya uteti-ini wa kuhanyukania na thirikari na mithabari ria matabanitie matari na Rigathi miena ya Subukia, Limuru, Githunguri, Embu na ica-ini ikuhi kaunti-ini ya Murang'a kuria meriga kuhamurithio migwe yake yoteti ndirahithika. Wewe William Ruto, wacha tukwambia William Ruto, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hiyo uchaziri bila shaka kisiasa itaweza kumsukuma kule mbele, lakini sijui kama Bwana Methu atakubalika katika siasa ya Kenya yote, kwa sababu tunapozungumza siasa ya Kenya iko na changamoto ya ukabila, iko na changamoto ya pesa. Ndĩrona Methu mundu wa kwenda guthie akihuraga githuri akiunaga watho agiethaga sympathy ya ati ni ahingiririo ni borithi. I mean iyo fona no yage ku define njira iria tuguthie nayo ki uteti. Thutha wa ihinda iraya mathabu moteti wa gitaru gia gatagati maronekana ta macenjetie na mugaru na kuria atongoria mega tumoimaga Nyeri, Kiambu na Murang'a gwathiriria mwerekera woteti. Mathabu maya mahundukite na Nyandarua kuria Medho aumite na kaunti-ini ya Kirinyaga kuria seneta Kamau wa Murango, Mubunge Njeri Maina na MCA wa Faragwe moimite nio riu maronekana na makarorwo ta migwi mieru uteti-ini wa Kirima. Uguo no tumubonges muno nigetha endere na wira ucio aratigirwo na utwarithie na mbere na ndakae kuigua guoya ta ithuĩ ikari a Nyandarua ni turakena muno. I want to urge our young leaders back home to be strong and not to agree to be intimidated, because if they do, the oppressors will have succeeded. They must be strong, they must be brave, they must be courageous. Athathauria maundu moteti manyitirire ati maroro-ini maria atungirio ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta, President William Ruto aringirio ni urugari wa ateti ethi magitongorio ni Kimani wa Icũng'wa, Ndindi Nyoro,
Cecily Mbarire na kihiri kia angi aingi, na nikio mururumo wa atongoria ethi utagiriire kuringwo itheru kahinda-ini gaka. Lakini hatuwezi kusema kwa sasa kwamba Bwana Mathew ameweza kuwakabili watu kama Bwana Ndindi Nyoro ambao wako na uzoefu kidogo katika siasa, Bwana Irungu Kang'ata ambaye vile vile wako na uzoefu mwingi katika siasa, kwa sababu 2027 iko mbali kidogo, na tujui ule mrengo ambao au wanasiasa wengine kama Bwana Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata watajiunga nayo. Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa. Niko kana tiguo. Kwanza huyo ni sawa sawa, anaongea lugha yetu. Hapana wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa hebu tuambie madhani agosho. Atengai ni mega. Henda show the kwenda huko na hiyo. Hakuhe mweri umwe kuma mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ohe thabari ya bururi wa Amerika, mung'ethaniro uria tigire makiria gitaro-ini gia gatagati ni wonanitie uhoti wa gutwarithia ihenya thirikari ya President William Ruto. Mweri umwe mbere ya acokete, mung'ethaniro uroretwo iguru wonekane kana wina uhoti wa gutwarithia ihenya riu thiku ingi hakuhi ya 30. Ngiribotera Inoro TV, Jetaguo Waweru wa Nyambura. Abunge ni morotetwo ni muingi iguru ria itemi riao hari kuharagana kwa ruhonge rwa githomo riri thirikari iroiga ndiri na uhoti wa guthie na mbere kurugamirira githomo gitari marihi. Abunge makoretwo makire hamwe na muingi oriri mari na hinya wa kugaira ruhonge rwa githomo kigina kiiganu hindi ria mathondekaga bajeti. Abunge monekete kwaga gwikirira githomo riri mahetwo mahinya ma kugaya mbeca cia bururi. Mwangi wa Maina ari na ndeto ici na njira ndikiru. Mwaka-ini uyu wa kigina wa 2025-2026 abunge nio mahitukirie mabilioni ma mbeca maregwo kigina-ini kiria kigagirwo mathukuru na makiheana rutha mbeca icio cierekerio hari kurugamirira igeranio cia kibururi. Riboti-ini ya kamiti ya bajeti, abunge mahithuririe mutaratara wa igeranio cia kibururi urabatarania ciringi bilioni 11, kigina kiria gitathingatirwo ni ministry ya kigina igithondeka bajeti. Gukiri uguo, kamiti ino ya bajeti ikiendekithia ciringi bilioni 5.9 iregwo kuma kigina-ini kiria mathukuru matumagirwo hari o murutwo, riendekithia riria rehitukirio ni abunge na gutwaririria mathina ma kimbeca maria magumeire mathukuru ihinda-ini riri. Kumana na ikinya ria abunge ria kwenyura kigina kia hakuhi bilioni 6, thukuru cia secondary ciurirwo ni bilioni 3, junior secondary ciringi bilioni 2 na thukuru cia muthingi ikorirwo ni ciringi milioni 900. Kumana na unyihu uyu, thirikari ikoretwo ikiuga ndingihota kurugamirira githomo gitari marihi, kiriro kiria kioereirwo ni abunge na magagikinyiria muingi matura-ini thutha wa kuharagania bajeti ya githomo. Kiuria kinene kiria muingi uroria niki abunge mekireire muno riria marahitukia bajeti. Minister twamunengera ciringi mbeca iria twamunengerire thiini wa ministry ya githomo ri athie a prioritize auge kindu kia mbere ya gutumira ciringi ingi ona imwe ri ngwamba kuriha mbeca ciothe cia capitation tondu capitation ndinginina iri iki ndiranina mbeca iria twikirite thiini wa githomo. Minister tukumweta thiini wa bunge nigetha tuiguanire priority number 1 mbeca cia budget ya ministry ya githomo ni capitation. Arikia ri icio ingi agutigwo nacio ebange maundu maria mangi ministry irabatara gwika. Rungu rwa mutaratara wa githomo gitari marihi, o murutwo thukuru-ini cia muthingi agirirwo ni kwamukira ciringi 1,420 o mwaka, junior secondary ciringi 15,000 na ciringi 22,000 hari o murutwo wa thukuru cia secondary. Arutani anene thukuru-ini cia secondary moigite arutwo makoretwo makiamukira ciringi 10,479 miaka-ini 3 mithiru, na uguo kurituhia murutire wa wira wa mathukuru, aciari magikuithio murigo uria munene. Abunge makiinira muingi rwimbo rwa urito wa thirikari ya Kenya Kwanza kuremwo ni kurugamira githomo gitari marihi. Makoretwo makirurungana muingi-ini kunyagia mamilioni ma mbeca
magongona-inĩ marĩa marerwo nĩ makũhũra njeki ahũri a biacara kĩgĩna kĩrĩa gĩtaramenyeka kũrĩa kĩroima. Oho ambunge nĩ magĩte gũthingata rĩandĩkithia rĩa gũturanĩra igĩna ciothe cia bajeti kĩgĩna-inĩ kĩmwe nĩguo kũhũra njeki gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Spika wa bunge Moses Wetangula we mwene oigĩte igĩna ciothe cia basarĩ ingĩturanĩrwo gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩngĩkinyanĩrio gũtarĩ gatithio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengiũ mũno mwĩroreri, ikarania na ithuĩ ndũgathiĩ haraihu tondũ mohoro nĩ maingĩ tũharĩirie gũkũ Inooro TV, mohoro-inĩ maya maitũ ma thaa 3. Tũgĩcokereria aikari a Tumaini kũnugunio nĩ thĩna wa wagi wa cioro cia mũingĩ. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigo thoni cio ikare. Ngimana samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati. Shafashi guthakara ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Ũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ nĩyo ENT, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, kansa ya nyũngũ ya mwana na fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo kĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno, kuma tarĩki 4 nginya tarĩki 8 mweri wena na mwaka ũyũ, na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care na insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 072288 7596 kana 0728 317466. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na Royco kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipu, Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Kwa mwatũhũra rithathi, mwatuna magũrũ, mwatũhũra maĩ, tũkwaga kũgĩa ruo ũcio gũthũkia indo nĩkĩ? Ciana icio nĩ cireyagia ikũiga ndenda gũthikĩrĩrio tu. Hau iyo noyo tu yangenia. Tarigwo na nĩkĩ rĩu njĩkaga anyumire kũ? Ona ningĩ rigagwo.
Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Nitwacokereria ahuri a biashara tauni-ini ya Tumaini mwena wa Olkalao kaunti ya Nyandarua ni matetete iguru ria kwaga cioro cia muingi gukuhe na tauni kuona kiria kiho kiri mita 200 kuma tauni na gitingihũthĩka. Kuma tauni guthie kioro mundu abataraga kuriha nduthi ciringi 50 kuma tauni ya Tumaini. Mwandĩki wa mohoro kaunti ya Nyandarua arĩ na ndeto ici cia gĩconoko. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwaka kioro kieru kia muingi kaburi-ini ga Tumaini hakuhi na tauni ya Tumaini gitikoretwo gikihũthĩrwo ni ahũri biacara kuona gitindaga gikihinga na kihingũragwo riria kuri na igongona ria mathiko. Gutire nginya wa guthi kioro kuria mundu agabatie guthi ni o kuu kuraihu ugehaka muira ukinyete kuu kioro-ini ona nginya ukarigwo gwika na mundu ona ndahotaga gukinya ni urarora kana he mundu rakuona kaingira handu tumahuti-ini tondu ndungikinya ni kuraihu biu na kioro kiu hau kiri ithuĩ turemagwo ni guthi kwenderia to tutingithio tondu tio tauni ikiri. Cioro iria ingi mangihũthĩra cirĩ ta mita 200 kuma tauni ya Tumaini na mundu abataraga kuriha nduthi nĩguo akinyio haria cirĩ na ona akinyio gucihũthĩra no hinya kuona citirĩ mirango na nĩ cimerereirwo nĩ ria. Cioro iki ona tondu igũgĩtwo urore kothe kambĩrĩ ũnjire kana no umio kuria ngure ũke haha ũgĩkinya haha no ũkorwo wĩ sawa kweli. Rĩu ũngĩenda gũka no ũrĩhire nduthi ciringi 50 kana ũthiĩ ũthaithane kwĩ ũrĩa wĩna building etĩkĩre gũkũhe no na akũhe egũkwenderia ciringi 40. Rĩu mũingĩ ũrathi bata gĩthaka-inĩ kana kũhoya handũ irabu-inĩ kana mĩkawa-inĩ. Ahũri biacara makiuga ũndũ ũcio nĩ ũmareheire thoni nene o hamwe na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Ithuĩ tũrĩ athuuri aniaru na rĩngĩ hena ciana na thire kũndũ ta thabainĩ ũrethe gwa gũthuguma. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmakĩra kĩoro gatagatĩ-inĩ ga taoni ya Tumaini kana ĩhingũre kĩrĩa kĩrĩga gwakwo handũ ha kĩhũthĩkage o rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko kaburi-inĩ ga Tumaini. Kuma taoni ya Tumaini harĩa ĩrĩ nginyagia haha nĩ kĩndũ ũraihu wa mita 200 na nĩkĩo mũingĩ wa gũkũ ũtakoretwo ũkĩhũthĩra kĩoro gĩkĩ gĩa kanjũ kuona ona nĩ kĩrĩkĩtie kũmerererwo nĩ nyeki na nĩkĩo maraikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ yamakĩra kĩoro kĩerũ nĩgetha mahote gũkĩhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tumaini Olkalao kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgĩcokereria mũmbunge Ndindi Nyoro gũtetia ũgai wa mbeca cia gĩthomo. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩaikĩtio nja ya kamĩtĩ ya bajeti ĩrĩa ambĩte kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ wayo. Nyoro ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma economy egũkorwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya kũrũmbũiya maũndũ ma arĩa maikaraga na kũruta wĩra nja ya bũrũri. Nyoro nĩakoretwo akĩmenereria thirikari ya Kenya Kwanza na mũno maũndũ-inĩ megiĩ mĩbango yayo na ũgai wa kĩgĩna. Kamĩtĩ ĩyo eheretio ya bajeti nĩ ĩkoragwo na hinya mũingĩ na kũronekana ta Ndindi aikĩtio nja kuma kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩrĩ ta iherithia nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra thirikari. Tũrĩ o ndeto-inĩ cia mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ okĩrĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa ĩtũmaga macukuru-inĩ kũrũgamĩrĩra maũndũ ma gĩthomo, akiuga ona rĩrĩa yatũma kĩgĩna kĩu ndĩratũma mbeca ciothe.
ũndũ ũrĩa waya gũthararia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa megĩte wega thĩinĩ wa thukuru wa imwana wa Kĩagũthũ, Ndĩndĩ orĩtie thirikari ĩkorwo ĩtũmĩte mathirĩ mothe thukuru-inĩ mbere ya gĩthomo gũcokereria tamu ya kerĩ. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro makĩria. Ndereti yĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmaga macukuru ĩthiĩte na mbere kũhiũhia ciande, kũrĩa arutani anene makoretwo makiuga rĩu nĩ mararemwo nĩ kũhingia mabataro ma arutwo nĩ wagi wa mbeca. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari, akiuga ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria gũtũma kĩgĩna kĩa macukuru ũndũ ũrĩa waya gũthararia mathomo. Koguo mũtigatinde mũgĩtuĩra matanya, tũratanya gwĩka ũũ gĩthomo kĩa bũrĩ, tũmai mbeca mathukuru-inĩ. Na ti gũtũma mbeca tu, mũtũme mbeca iria ciagĩrĩire, iria ciĩ circular-inĩ, ciringi 22 harĩ mwana wothe wĩ senior secondary school. Augĩte ona rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩatũmwo gĩtikoragwo gĩkĩiganu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thukuru nyingĩ gũtũria mathirĩ. Tunawauliza kwa heshima, shule zimeweka budget yao wakitumia 22,000. Tafadhali, even the arrears that are there, pay the schools so that the schools can pay the suppliers. No endekithĩtie handũ ha 22,000 iria ikoretwo igĩtũmĩrwo mũrutwo ciagĩrĩirwo nĩ kuongererwo mũthogora wa mũtũrĩre ti kũhũtha ũrahũtha, ĩndĩ ũrambatĩra oro mũthenya. Must not be discussing about whether to go down from 22,000. The discussion should be, since when 22,000 came about as capitation, there has been inflation. We should be talking about increasing capitation from 22,000 upwards. Rĩu augĩte mbeca ciothe ciagĩrĩire gũkorwo itũmĩtwo mathukuru-inĩ mbere ya mathomo macokereirie tamu ya kerĩ. Tũtikwenda kũmenya ũguo mũkugai, tũkwenda atĩrĩrĩ, by ciana ikĩhingũra after this holiday, arrears iria ciĩkuo na capitation ya 2022 mũtũme mathukuru-inĩ maitũ nĩguo marani wega. Ndĩndĩ akwaragia thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩagũthũ Kĩharũ. Ribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩagũthũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũgithi wa M-Pesa sokoni nĩ ũthiĩte na mbere gũcanjamũra na kũhe Akenya iheo mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata mũkaru wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ uma mũthenya wa ikari akaunti ya Kisii na Nyamira, kũrĩa kambuni ya Royal Media Services Limited ĩnyitanĩire na kambuni ya Safaricom gũtwara mwago kũrĩ aikari a akaunti icio. Amemerekia a radio ya Egesa na Radio Citizen nĩ manyitanĩire na aikari a Kisii na Nyamira ũkũngũĩri-inĩ ũyũ kũrĩa macereire matũũra-inĩ ngũrani ta Keroka, Ikonge na Nyamira. Gũkũ aikari nĩ mahotire gũthomithio maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa M-Pesa, kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩri yayo matũũra-inĩ kũrĩa nduka cia Safaricom makĩria ma 1,000 iratungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Mũthenya wa rũciũ mũgithi ũyũ wa Safaricom ũkaroka Vihiga, Kakamega na Bungoma. And celebrate what we have been doing the last 18 years. And what have we been doing? We've been giving payment solutions to our merchants so that they can actually build their businesses. Another thing we've done, our merchants today can actually access credit to be able to build stock, to be able to build their businesses. We have gotten an opportunity to interact with them, at the same time also to get a lot of things they were winning from Safaricom. Safaricom was giving a number of goodies, and we've really enjoyed meeting our listeners, at the same time also getting the gifts that Safaricom had. That shop serves end-to-end services from Safaricom. There's no way mtu anaenda mbali kutafuta services. Hii duka tumefungua hapa kwa CBD kuwasaidia wananchi. Una replace line, unafanyiwa lipa na M-Pesa for merchant business. Tunafanya devices pale, simu yoyote. Tunahamisha watu kutoka ile mulika mwizi, tunaleta kitu inaitwa tunikiwa. Rĩu reke tũng'etie mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia, tũgĩtelefoni mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi.
Tukimulika uria mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu tugucera thiini wa thoko nene ya Nanyuki Town kaunti-ini ya Laikipia. Gitunguru grade 1 kilo imwe kirendio ciringi 80, grade 2 kilo imwe gikendio ciringi 60, grade 3 gikendio ciringi 20 he kilo, minji kilo imwe ni ciringi 200, kabici ikendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 40 kuringana na unene wayo, waru ile finini cirendio ciringi 500, ile finini cikendio ciringi 750, nduma ithatu cirendio ciringi 100, karati kilo imwe cikendio ciringi 60, ikorofia rimwe rirendio ciringi 50, macungwa ikũnia rĩa kilo 80 makendio ciringi 1,600, marigo ngoro imwe rĩrĩa inene rirendio ciringi 1,000 na rĩo rĩrĩa inini rikendio ciringi 500. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tugicokereria na timu ya athaki a taekwondo ya Kajiado kuhoya uteithio. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mehariria ma mbĩtĩka cia taekwondo ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ mathiĩte na mbere mbĩtĩka iria iratanywo gũthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Tanzania mũthia wa mwaka. Athaki a mũthako ũyũ kaunti-inĩ ya Kajiado maroria thirikari ya kaunti ĩyo ĩmahure njeki kuona nĩ amwe a arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Marauga mwena wao nĩ megũtigĩrĩra nĩ manogora icoka ũrĩa kwagĩrĩire mbere ya mbĩtĩka icio, no kĩrĩa marabatara nĩ ũteithio kuma kũrĩ anyiti itemi. Mbĩtĩka ici igathakwo mweri wa Disemba mwaka ũyũ tũrĩ. Huwa tunaenda katika michezo mingine na tujaona hiyo sports yenye hiyo ofisi ikiweza kutusupport. Ningejiomba tuweze kupata hiyo support kama watu wa taekwondo, pia tuweze kuwakilisha county ya Kajiado katika East Africa Championship. Aciari haria hothe mari matikawe muthako utari bara, no ni kiheo kiria mwana eguthina mbere tondu CBE ni Makiria ma mbeũ njĩthĩ 200 kuma mathukuru 18 nĩ manyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa irabu iria ciraharĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Siaya ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa Beyond Hopes Africa. Nĩ mbĩtĩka iria irongoreirio kũrũnga mbeũ njĩthĩ mĩtugo makĩria kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Thirikari ya kaunti ĩno ĩrauga ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ gũkũria iheo ciao cia mathako. Tukamba gũikĩria o rĩngĩ o hanini tu na ngĩcokereria ngũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkorwo na ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ ũramuona nĩ arĩkĩtie gũkinya aumĩte o kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ ngũkĩmũria Nyĩrĩ marauga no wa ngũkũĩ kana nĩ magarũrĩire. Tũgathiĩ haraihu. Duka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours.
Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatu cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari, maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirigire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twĩ sawa. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ nĩtwahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Broti ici nĩ cia 50/100 na warĩha cash nĩ 500 na installment nĩ 550. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Munene, mũirĩtu ũyũ rĩu nĩ mũgũrũki. Arauga arenda kuonana na baba wao. Ndũĩ kwaranĩrie na irĩtu. Mũtware athiĩ akone baba wao. Haya, ũka. Hĩndĩ ĩngĩ we ũrarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ ngari. Na hakuhĩ unĩke magũrũ ũgĩthũngũtha mbura-inĩ. Na thaa ici ũrĩa ndĩrona, ũrenda kũgũthwo nĩ ngari. We, ũtigĩrĩre nĩ wera Shanti. Akũnengere bagi yakwa. Na ũtigĩrĩre indo ciakwa ciothe nĩ wacibanga hau. Na mwendwa, ndũgatige uniform yakwa. Good, nĩ wega nĩ ndoka harĩa twambĩrĩria mohoro harĩa ngorire tũretirihĩra mohoro maya mainoro thaa ithatũ na mũgeni thĩinĩ wa studio ndĩna ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, mũtongoria wa kĩama gĩa TND na mũtongoria wa gĩkundi gĩtagwo Kikuyu Men's Conference. Twĩnake thĩinĩ wa studio nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnja ndĩmũgeithie na ndĩmũrie ciũria. Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge aumĩte kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ no wa ngũkũ. Kamau. Nĩ kwega mũno ndagĩtarĩ. Kwega mũno Kamau. Karibu sana. Thengio mũno my brother. Nĩguo. Nĩ wega mũno nĩ kũnjĩta gũkũ. Ona tũke twarie na andũ aitũ. O mbere nyambe ngeithia andũ othe akuma kũrĩa Rware na arĩa angĩ me kuma Ngong'u kinya Karibatura ona arĩa marĩ diaspora othe nĩ twamageithia nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi na maigue magethikĩrĩria na tũkorwo twĩ hamwe. Nĩguo Nyĩrĩ marauga atĩa? Nyĩrĩ guothe Kamau andũ othe moiga no wa ngũkũ no wa ngũkũ no wa ngũkũ amen. Kamau ona last week ndarĩ Eldoret gucamania na atongoria arĩa nini
aria mindo aria kuru akuma rurire rwa Gikuyu nyumba itu tugicirira o wega wa Gikuyu na ndathie tauni ya Eldoret ri tondu ikoragwo yothe ni ta Gikuyu ri othe moigaga no wa nguku ni megukumenya amen ni wega uguo riu ri ni kionete maundu maria maikoretwo magithii na mbere na muno muthini wa kiumia kiria kingi uhoro wigi maundu moteti na uteti no uthiete na mbere muno gwakiriria kuna atongoria mari kuria Murang'a gugikigia na nditimurano ona kuria Naikuru gukigia nditimurano ni twaigwo kigora ari Eldoret thuwa mathenge ndagitari urona uteti ugithia atia kama ureke njuge bururi uyu witu ndurathie na njira njega na especially uhoro wa kindu gitagwo utongoria na riria utongoria waga guthie na njira njega noguo economy cokaga na thi tondu nie Kamau ndi mundu wa biashara nie ndire muteti Kamau maundu maria ndirona magithie na mbere ta macio marari Murang'a na maria mangi marari kundu kuria kungi 1990 Kamau ithuĩ tũimirire twĩna miaka ya Gen Z iria mekuo riu iria menayo tukiuga Moi must go na tugitia freedom of expression freedom of movement and freedom to be heard na Moi ni acokirie agitikira tukagia na multi-party koguo nie ndiroiga atiriri wira uria twari wire ithuĩ na Matiba na Kibaki na Jaramogi Oginga na Masinde Muliro na Ashikuku aria angi mari ku aria metirwo mahuruke thayo kinya Mugathe mubaba witu Mwai wa Kibaki niguo tumaga umuthi tugoka guku studio niguo tumaga tukaruga mabara tukaria mbere ndungiaririe tondu kwari kindu gietagwo Chiefs Act Chief wakurutaga kinya gitanda okomete rungu tondu kwa na Chief Act na twahurire githira andu makigia na freedom kuguo nie kiria ndiroria tugie na thayo goria angikorwo andu matiekete uru ri ni matige kuhurwo na tear gas ni matige kuhikirio marithathi reke andu maheo chance ya ku express niguo reke andu maheo chance ya kwaria no nao reke marumirire mutaratara wa guthie gwika atia wa guthie kuhundu mucemani waiga atongoria nio mafeirete na bururi ukwina atongoria me thirikari-ini na kwina atongoria me mung'ethaniro hihi ni ya wa mbere Kamau ri andu ani twathire ithurano 2022 na twathie ithurano 2022 ri andu ni mathuranire na bururi nduturaga in the moods of election in the moods of campaign atwokira rucini ni campaign ni siasa wagikoma ni siasa ugithia ri hangi ni siasa bururi ungithia uguo Kamau ni guthina uthinaga no gathina no kagia na haro kuguo nie kiria ndiroria ri wa mbere ithuothe tumite Kenya turi Gikuyu mundu ari Mumbaruya uri Muturukana uri Mukalenjin uri Mujaruo ithuothe turi a Kenya twambe twiyuria atiriri tukwenda Kenya itu ihie kana tukwenda tuthondeke Kenya itu ni undu wa njiarwo na njiarwo iria igoka kama maundu maya ma siasa njuru ri muyoigire siasa baya ni maisha baya siasa ici njuru ri nicio ciratuma Gen Z makoimira bara tondu matire na wira wa kuruta tondu ikore une siasa irakihurwo kuma rucini ri andu mariruta wira ri andu mari andikwo ri niguo ndagitari wa mathenge thu wa mathenge siasa ici cina andu a thirikari kana andu a mung'ethaniro nia siasa iria ciekuo Kamau ri gutire andu matare na siasa kana mari thirikari kana mari mung'ethaniro ona ndiroria atiriri opposition yoimire ku na opposition yari Raila tondu opposition yari Raila ri na Raila riu ndaharagia ri opposition ni wengire kuo ri kaita ngeciria atiriri tukuruta wira na njira iriku tere yarutirwo 1990 to 1990 twafocire Moi etikire section 2A kugia na multi-party tugicoka tukira andu aitu atiriri thiei mukoe 40 nigetha mugathurana
na niguo nguria andu othe aria marauga mari opposition ona aria me thirikari reke tuhunjie thayo na twire andu aitu mathie makoe vote reke jensi Kamau muimire mathie moe vote tondu vote no iri na power ya kuruta Ruto ya gwikira uri ungi ya gucokia Ruto kana ya gwikira Kalonzo kana ya gwikira Rigathi kana uri ungi he undu mwe ndagitari Thu wa Mathenga tuonete ni turona atongoria a Gikuyu magiukanirira aria mara support thirikari na aria matara support thirikari ona magavana amwe ni majitie ukaigua gavana ucio ni ikio kiugo ni ingirirwo ni mutongoria uria ungi undu uyu wa atongoria a Gikuyu aria me thirikari ni na aria matare thirikari ni gukorwo magiukanirira urawona atia uri ta patron wa Kikuyu Men Conference ni the patron wa Mugikuyu wothe thiini wa Kenya na Kamau njoke na thutha nguririkanie at 2023 nitwetire mucemanio umwe wari munene muno wa Kikuyu Men's Conference kuria Keno nguririkana na riria ndonire maundu ni guthuka marathuka ri nderire arume tondu nyine nyu muikaragia micii ri ni nyu mucungaga mihaka ri ni nyu muroraga uhoro wa gwethera ciana irio ri atumia nao makaruta wira me hamwe ri ukaitwarie na twacemania ni tuigire atiri tukwenda guthondeka uu no maundu macio ni mahurirwo ni atongoria amwe na mahurwo hindi iyo ri nikio turona mathina maya magicokerera Kamau ndakugwetera ndirari Eldoret na ndathiite gucemania na ruriri rwitu nyumba itu ya Mumbi atongoria aria nini agency ya rikare nini atongoria a middle class atongoria aria kuru na tiguthurwo mathuragwo acio na tia thure tondu ne atongoria by nature no ta ciana ici citu turona cia agency ona cio ikiuga itire na leader ri ni urona omwe ni araumira kamera ni twike uno that is leadership na twacamania ni turaririe muno turarora kundu gwitagwo Eldoret turarora Githumo turarora kuria kungi turona Mugikuyu gutire handu atari na tureyuria atiriri tungicokaniriria andu aya atia kugie na thayo thiini wa nyumba ya Gikuyu na Mumbi nigetha ona ithuiri tugithie rugendo ri tukorwo twi kindu kimwe na nirio twacamania na kutura conclude na athuri na atumia na anake na iritu ria turacamanitie nao maraya mandate maraya hinya ni the patron wa Gikuyu nyandikire mugathe Muigai Uhuru Kenyatta our former president omwandikire ki marwa na marwa maria ndirandikire ri nimo maya mehaha Kamau marwa maya twandikire Uhuru Muigai Kenyatta tukandikira Archbishop Muheria tukandikira Archbishop wa Ng'ombe wa IPCA tukandikira Mutahi Thego wa PCA tukandikira Mark Kariuki ni wa Evangelists twandika marwa mothe twandikite tukamera atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria witu we ni wotigitwo uri mutongoria witu tutagucaria mutongoria ungi thiini wa Gikuyu na tondu riu ni waritaire ri turakuhoya Gikuyu ni giguthira cokaniriria Gikuyu mwite Gikuyu inywe muri hamwe na andu a kanitha mwite andu aria nini Gen Z mwite andu aria middle age mwite andu aria kuru andu acio ri tuikare thi twi hamwe tucire tucokie ruwi mukaro uramaanisha atia ndagitari Thu wa Mathenga ukiuga Gikuyu ni meguthira ndiroiga atiriri mekuninwo niki nio makwinina Kamau akang'ethe niki riria ndona nie ndirarwa na muru wa maitu ri ndona ndirarwa na mwari wa maitu ri ndirarwa na mundu Mugikuyu uri ungi ri uguo niguo nyumba ihurunjakaga tondu tiri na urumwe na kwerirwo nyumba nini ri iciragwo tuku negathama aya mundu no ayuria gitumi kia wandikire former president Uhuru Kenyatta marwa makuga kugia na mucemanio wa Gikuyu na Uhuru ni akiritaire Uhuru Kamau aritaire kuma president of Kenya no ndaritaire gutuika Mugikuyu Uhuru no Mugikuyu na Uhuru no uri na muthigi wa Gikuyu kinya umuthi na Uhuru ri abataire gutongoria nigetha athondeke ituika
nigetha nake ri akona mundu wa kunengera muthigi na njira ĩrĩa yagĩrĩire gũtangĩe thayũ ri nĩ kũtũrĩrutĩra biacara ithuĩ twĩna biacara ciothe wathiĩ kũndũ guothe nĩ gĩkũyũ wathiĩ kũndũ guothe nĩ gĩkũyũ na rĩu warora rĩ twanjia maũndũ maya ma gĩkũyũ kwaga kũiguana rĩ nĩguo tũraingĩria weakness tũkonania njaga itũ andũ arĩa mena kũu rĩ makanjia gũtwata kũringana nawe ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ mũndũ ũrĩa senior mũno kĩũteti gĩkũyũ-inĩ nũ mũndũ ũrĩa senior mũno kĩũteti nĩ Uhuru Muigai Kenyatta na niwe mũkũrũ gũkĩra aya angĩ othe rĩu twĩkuo mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩathana na mũndũ ũrĩa wanagĩa rĩu ũrĩ muoyo wĩna gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa gĩkũyũ nĩ Uhuru Muigai Kenyatta. Haya nĩ ndona weta wandĩkĩra marũa maya na atongoria a kanitha a makanitha nĩ ndona mũtongoria wa kanitha wa AIPCA Archbishop Frederick Wang'ombe, PCA Moderator Right Reverend Mutahi wa Thego na Bishop Mark Kariuki wa Deliverance Church na Catholic na Catholic nĩ ndĩrona harĩa wandĩkĩre Bishop Anthony Muheria andũ a kanitha wa marehendĩke kanitha tũhana andũ ta kũrĩ kũmena mamenanĩte ona ũngĩrora kuganĩrĩria rĩ warora andũ mathiĩ Mũrang'a gĩkĩ nĩ gĩkũyũ kĩroigĩrĩria mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ koguo andũ mahanĩte ta magerete na kĩndũ gĩtagwo rũmena thĩinĩ wao kana kanitha nĩcio ciatuga ciatũhĩtithirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ gũtirĩ andũ neutral ta kanitha na kanitha no wegũcokia andũ raini marĩ hamwe na Uhuru nĩguo koguo nĩkĩo tũroria Uhuru we nĩwe mũtongoria witũ reke nyũmba ĩtige kũharagana ũkĩonaga reke wĩte andũ aya kanitha atongoria mwĩte atongoria arĩa angĩ twarie na mũgambo ũmwe rũmena rũrũ ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge ũrari ũhoro waruo raumire na kũrwarehirwo nĩkĩ maũndũ mamwe kamau rĩ mokaga makahanĩka andũ aya rĩrĩa mokire 2022 rĩ andũ mekire maũndũ na euphoria nĩ kĩũndũ kĩu andũ mekaga oro ũguo euphoria ĩyo rĩ yarĩ na expectation nyingĩ mũno twa expectaga thirikari ĩno Ruto mena Rigathi magwĩka ũũ twa expectaga gũgwĩkwo ũũ expectation iria twetagĩrĩra na andũ arĩa mamathurire mathuraga UDA metagĩrĩra rĩ maticionaga koguo maũndũ maya mothe moka ũguo rĩ nĩ kwagĩire haro ĩrĩa yokire nĩ ũndũ wa Rigathi kũrutwo kũimpishwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president no Kamau andũ matitũraga haro andũ nĩ ũgĩ matũmagĩra tondũ haro nĩ haro haha nĩ ndekwo ũrĩ ngũtũra haro kana gũthiĩ ũgĩ-inĩ nĩgetha ngahota kũingĩra mwena ũrĩa na nihotane no ngĩtũra haro ndũkagĩa na kahinda ga gwĩciria ũgĩ thengiũ mũno ndagĩtarĩ hau na wacira we wĩ mũtongoria na wĩ mũndũ wa biacara irathiĩ atĩa Kamau nĩ ngwenda kwaria oma gũtirĩ mũndũ mũhinyĩkĩrĩru ũmũthĩ ta mũndũ wa biacara nĩkĩeko na kĩrĩa kĩratũma tũhinyĩkĩrĩre ũguo Kamau rĩ nĩ tondũ cost of production ya indo niĩ ndĩna mafactory makwa ndĩna makawa yakwa mũndũ ũrĩa ũngĩ nake rĩ ena nduka yake ũrĩa ũngĩ rĩ nĩarona TV yake ũrĩa ũngĩ nĩarathikĩrĩria karendio gake no Kamau ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ ti ũhoro wa mũndũ individual atĩ Kamau wa Kĩeni kana Kamau wa Mũrang'a kana Kamau wa kũrĩa kũngĩ ũyũ nĩ ũhoro national na niĩ ndiraria ũhoro wa production ũrĩ wa Nyĩrĩ ndiraria ũhoro wa production ũrĩ wa Kenya na tondũ ithuĩ gĩkũ nĩ ithuĩ tũkoragwo na ma-industry marĩa maingĩ na biacara rĩ nĩ ithuĩ tũrahinyĩkĩrĩra market tũrahinyĩkĩrĩra nĩkĩ thitima ĩ goro mũno kahinda gaka na tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũria President William Samoei Ruto the President of Republic of Kenya agĩciria ũhoro wa gĩthomo eciria ũhoro wa thitima tondũ thitima yathiĩ na mbere gũthiĩ igũrũ ithuĩ tũkũhinga mahinda maingĩ mũno mahingĩte Kamau amwe magathiĩ Uganda arĩa angĩ magathiĩ Tanzania because of high production koguo tũroria thitima cicokio thĩ thitima mũndũ ũrĩa ũkoragwo na power ya gũcokia thĩ rĩ TCS kana PS aca acio nĩ gwĩkĩra mekagĩra ikĩngĩ-inĩ thitima no mũndũ ũrĩa na hinya wa kuga atĩrĩrĩ thitima ĩno nĩ ĩcokio thĩ nĩ president koguo nĩ ndĩroria president a save economy ya Kenya na kũreduce
the cost of electricity nigetha to reduce the cost of production in our industry na to twaga gwika oguo ri ciana citu ni kufutu andu aria othe twandikire ni kufuta makufutwo mafutwo ri maguthie ku tari we huthira thitima ta ya bia cigana Kamau ni kiha kinene muno tondu tuhinyagiriria muno right now we are paying more than 3 million shillings in a month thitima riu ukirora mbeca icio milioni 3 ri kuro ni turihio na milioni 1 ri kana 1.5 ri 1.5 iyo ri no raise production twandike youth aingi makorwo mena wira kuu kama ukiria ni ndiroria nitutige gwiciria tu horo wa siasa reke tugie na agenda riu toguo Ndindi Nyoro araria I support Ndindi Nyoro akiaria horo wa githomo akoiga githomo ni gikwo na ni ndiroiga atiriri thitima ni coke thi nigetha investors aingi moke ma create employment ri to reduce crimes neguo na ndagitari Thu wa Mathenge ukiaria oguo ndaririkana hegaturwa wahirwo ni president thirikari-ini kogo we thirikari-ini we atiriri Kamau akang'ethe oe niĩ rĩ ndathurirwo ngĩtuĩka chairman wa Karo gũtuĩka chairman wa Karo rĩ tikuga ndirehaga thitima tikuga ũrĩa ũtarĩ chairman wa Karo mũndũ wa kawaida rĩ ndarehaga thitima niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ ti ũhoro wa itĩ onaya othe marĩ thirikari-inĩ kana matarĩ thirikari-inĩ ona Ruto nake nĩ oimire na anjie kuga atĩrĩ to reduce thitima to reduce thitima rĩ to save Kenya itũ yothe niki wikaga gwa Karo ndagitari Thu wa Mathenge wa mbere Karo ni uhoro wa production ya seeds mbegu ni uhoro wa mbegu cirĩ cia ng'ombe cirĩ cia kuhanda na kiria kingi na Kamau mweri wa gatano rĩ gwitũ gwĩtagwo Nyĩrĩ na kũrĩa Kieni rĩ it was the first time thutha wa Karo Kenya Agriculture Livestock Research Organization guthie Nyĩrĩ gutiari miaka igana rimwe mithiru ndirioka Nyĩrĩ but it was the first time ndamitwarire Nyĩrĩ andu makiheo mbegu makiheo githomo na kiria kingi riu kuma hau uguo Kamau ri niturathire haria Karishen Kieni tukiaria na president tukiaria na governor Mutahi wa Kahiga na Mutahi wa Kahiga nĩ araheanire eka 50 twake Karo Nyĩrĩ nigetha tugie na research iria rikoragwo riu ikirugamirira kuma Meru na kuria kungi tondu Nyĩrĩ na Nyĩrĩ gwitũ ri no kugutari Karo wathie Kirinyaga ikuo wathie Embu ikuo wathie kundu gwitagwo Meru ni kuri Nyĩrĩ no kuo gutari na Nyandarua no Nyandarua ikuo Njoro yes rungu ndauge horo agikuhe na undu hitu tanakuria na mwiroreri wako ngenda gutiga wera andu a nyumba yanyu ta ukimera ndagitari Thu wa Mathenge na ukimeta andu a nyumba yanyu ri mukirikana bururi we na ndurire ingi ni wega Kamau mundu aitagia na nyumba nigetha uthie nja ya nyumba no mwaka wambe witikire na njire kinya agency no mwaka wambe witikire kuria woimire wi Mugikuyu warikia kuma Mugikuyu ri uthie na hau kabere uge ndi mu Kenya nigetha muikare na andu aria angi nie kiria ndiroria ni tuiguane tuthereme na ngoria tunyita coordinate andu aya a kanitha mete Kikuyu conference tuikare twi hamwe twi atongoria twari uhoro wa Mugikuyu thayo wakwa nie na Kamau ria njuka nduri waigua ngiaria uhoro wa kabira iria ingi yaragia uhoro wa Mugikuyu tondu patron wake wa Gikuyu giothe kugu nie ndiroria andu aitu Ngai Baba ithe wa Israeli rekei twendane nitunine maundu maya marume na makumenaga mũrũ wa nyũkwa makumena mwari wa nyũkwa tuiguane na twaiguana ri ciana citu ni ikona gwa guikara na ni tuguthondeka mawira ma andu aitu kugu nie njuge andu aitu ni thengio ona ni kuyo kahinda gaka ga guka Inoro no ndirahoya kuma umuthi o mundu oige sori kuri uri ahitiirie tucokaniriria andu aitu o mundu ohere uri ungi ahitiirie no uria waohera ri auge sori nake we uria wekwo wega ri akoiga thengio koguo nie njuge ni wega muno na njuge Ngai ni mwega hindi ciothe na njuge andu aitu hindi ciothe mwakire ri njiragai maundu mothe na mukoigaga atiriri no wa nguku amen
noyo ngicenjia maica ma andu a Nyeri tondu we wandikite andu aingi kuria county ya Nyeri. Ucio ni ndagitari Thuo wa Mathenge kuma county ya Nyeri. Reke tukinyie hau ni undu wa mathoria matutwarite thiini wa studio tumanalize wa Ngari no ucio rona kiaria na moko njitagwo Kamau Kang'ethe turokanire rucini tene Ngai atukinyiria raria thayo.